Jehova nĩ aroka gwĩka ũndũ mwerũ. Tũrabatara gwĩtĩkia we. Tũraire itũire imumĩte thimo, na mũtigũconorithio rĩngĩ. Tũraire itũire imumĩte thimo, na mũtigũconorithio. Tondũ nĩ niĩ ndĩreka. Anĩrĩra Jehova. Nĩndĩroka, nĩndĩroka niĩ. Jehova roiga. Twambĩrĩria Ngai ũcio ũroka gwĩka ũndũ mwerũ. Ngai nĩ acenjagia maũndũ. Ngai nĩ acenjagia rwĩmbo. Ngai nĩ acenjagia marĩtwa. Jehova tũragwĩtĩkĩria ũndũ mwerũ kĩrĩma-inĩ. Hey! Hey, imera iria ciarĩirwo nĩ itono. Nĩ niĩ Ngai ndĩroka. Hey! Hey, imera iria ciarĩirwo nĩ itono. Hey! Toka imera icio ciarĩirwo nĩ Hey, nĩ niĩ Ngai tondũ Ngai aroiga ũgatwĩkĩre wega. Twanĩrĩra twoiga Jehova, Jehova, nĩndĩroka gwĩka. Ndoiga nĩndĩroka niĩ Ngai. Nĩndĩroka niĩ. Jehova gũtirĩ ũndũ ũkũgĩtĩkĩra. Jehova nĩ ũreka ũndũ mwerũ. Ngai nĩtũrakwĩhokera ũndũ mwerũ. Nĩtũrakwĩhokera nĩtũrakwĩhokera gũcenjerio maũndũ. Ngai ũka ũtwĩkĩre njĩra. Kũrĩa guothe wathiaga. Ngai nĩwe ũkaga wega. Twĩkĩre nĩtũgwetereire. Gũtirĩ ũrakwĩhoka. Ũgoka gũconoria. Gũkinyĩria wero mũthia. Gũkinyĩria maithori mũthia. Gũkinyĩria kĩnyararo mũthia. Worship the name of the Lord. Ngai etagwo mũcenjia wa maũndũ. We nĩagarũraga maũndũ. We nĩekaga ũrĩa mũndũ atangĩhota gũtwĩkĩra. Rekei tũthathaiye Mwathani ũyũ ũratwĩra nĩ areka ũndũ mwerũ. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũretĩkĩria Ngai? You just need to believe. You just need to have faith in him. For them that trust in his name, they shall never be put into shame. Rekei tũthathaiye Ngai. Rekei tũtambũre Ngai ũyũ. It doesn't matter. Kĩrĩma kĩnenehete nginya nĩ araganagia irĩma, nĩ athondekaga njĩra kũrĩa gũtarĩ njĩra. Athondekeire Isiraeli njĩra werũ-inĩ makĩringa, tondũ etagwo Ngai. Twakinya mũico ndakinyaga. Worship the Lord. Worship the Lord. Ambararia Ngai ũyũ watwĩra nĩ areka ũndũ mwerũ. Ambararia Ngai ũyũ ũtateagĩra andũ maũthĩ. Ambararia Ngai ũyũ ũtetaga ciama, ũyũ ũtarĩ komiti akĩenda gũtũrathima, ũyũ warathima gũtirĩ ũkĩruma, ũyũ ambararia hakuna wa kushusha. Awako sharabaganda bazeketereba iandarababosh yarabaganda basia. Jesus, we worship you. On the ninth day twatambũra twaiga unafanya jambo mpya, unabadilisha mambo. Sheresha katarabakara. Worship the Lord, worship the Lord. Ambararia moko maku, ambĩrĩria gũtambũra Ngai ũyũ. Ngai nĩ twagũthĩrĩirie. Oh, shirabakarabaseke. We worship you, Jesus. We give you glory. We worship We worship you, our God. Netwagotea, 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 we monene, we monene, we monene, netwagotea, twakwa bararia, na twakogosha, gotire tawe, gotire tawe, gotire tawe, wewe kehoti, wewe kehoti, tonyite guoko, tonyite guoko, tonyite guoko. Thank you, Jesus. Itagwo kofafa rogado ineroro todo itanya akwa negogoke nyafafa Nyitagwo kofafa rogado ineroro todo itanya akwa negogoke nyafa nyitagwoko nyitagwo kofafa rogadoine rogadoine todo itanya todo itanya negogokenia negogokenia nyitagwoko rogadoine todo itanya negogokenia nyitagwoko rogadoine todo itanya todo itanya todo itanya yakwa Dinamo hodo maige dewiki nye hota denyare reine shaku deha odogorie denamo hodo maige dewiki nye hota denyare reine shaku deha Ndingĩahotire tiga wacaragĩrio kanjĩra atĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega tiga warĩ mwena wakwa ndũĩrĩra thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire tiga wanjaragĩrio kanjĩra atĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone igũrũ igũrũ rĩa maũndũ mothe weka wekaga ma waihũrĩte waihũrĩte na nĩkĩo ngoro ĩihũire nĩngũmenya nĩngũmenya oh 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 igũrũ igũrũ rĩa maũndũ mothe wekaga magegania waihũrĩte na nĩkĩo ngoro yakwa ĩihũire gĩkeno nĩkũmenya nĩkũmenya wĩ mũtũũrĩre wahoni yekoroya kwanahoni tega gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩihũrĩte wahonire wahonire ngoro yakwa honire gũtirĩ kĩndũ kĩndũ kĩega ingĩhoya tondũ we mũheani indo ciothe indo ciothe na nĩkĩo ngoro igũrũ igũrũ rĩa maũndũ mothe Wekaga magegania ũihũrĩte na nĩkĩo ngoro yakwa ĩihũire ĩihũire gĩkeno nĩngũmenya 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 igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wekaga magegania ũihũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩihũire gĩkeno nĩngũmenya atĩ nowe wĩ mũtũũrĩri. Ambararia rĩtwa rĩa Ngai ũyũ mũtũrũĩrĩri Ngai ũrĩa mũrĩithi ũrĩa mwega ũrĩa ũtũrĩithĩtie kinya mweri 9 mweri wa Julai. Inua jina la Mungu ambaye ametuleta ubali huu, ametubariki, ametujalia. Imagine from January to this moment, the grace, the power of the hand of God at work. Mungu wetu na Baba wetu, twakushukuru. We niwe Ngai, we niwe mwihoko, we niwe ũrũĩte mbara citũ Baba, we niwe ũhotete mĩrimũ, ũgatoria mĩtino, we niwe ũtwambararĩtie na kũrĩ we Ngai, we niwe ũtũtirĩire gĩthithi Baba, no kiugo gĩaku gĩtwĩkĩrĩte hinya. Our God and our Father, my Father, my Redeemer, tunainua jina lako. We niwe Ngai, we niwe mwĩhoko, Ngai witũ twakwambararia. Araika makĩinama mbere yaku, ona ciũmbe inya irĩ muoyo, ona athuri 24 magĩtĩa na magĩkumagia rĩtwa rĩaku Ngai. Orona ithuĩ tũrainama mbere yaku Ngai, tũrambararia rĩtwa rĩaku Jehova, tũratĩa rĩtwa rĩu rĩkĩrĩte marĩtwa mothe Baba, rĩtwa rĩa Jehova, rĩtwa rĩa Ngai wa matu-inĩ, rĩtwa rĩrĩa rĩna hinya. Irĩma iria ciĩ mbere itũ cikwehera na rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani, thũ iria ci mbere itũ ikũhotwo na rĩtwa rĩa Jesu. Mĩtino yothe ĩ mbere ĩrahotwo na rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wakwa, nĩ twakwambararia, nĩ twakũgathĩrĩria, nĩ twagũtĩa mũno Baba. Mwathani, atumia maroiga we nĩwe mwĩhoko witũ, athuri maroiga nĩwe mwĩhoko witũ, anake na airĩtu ithuothe na ciana. Mwathani, tũroiga our hope, our trust is in the Lord God Almighty. Na ndiyo maana, my Lord, you have brought us this far for a purpose. Our God and our Father, nĩwe wagĩrĩire na nĩwe wambararĩte mũno igũrũ na thĩ. Ngai wakwa, ironania mawĩko na hinya wa guoko gwaku. We nĩwe twatĩa, we nĩwe twagathĩrĩria, we nĩwe twagoca, we nĩwe twakumia na nĩwe twatambũra, tondũ we nĩwe Ngai witũ Jehova. Our God and our Father, we adore your name, my Lord, as the birds of the air worship you. Hata nasi Bwana twakushukuru, twakuheshimu, twakuabudu Bwana Mungu wetu, Baba yetu. Watu wote wanaokuabudu katika roho na katika kweli, twaungana na roho zao kuinua jina la Bwana, kuinua jina la Bwana, kusema hakuna mwingine aliye kama Mungu wetu. Our Father and our God, we lift up your name above other names. My God, we declare you are our hope, you are our tomorrow, you are our future, our God and our Father, jana, leo na milele. We ndiwe Ngai witũ Baba, we ndiwe mwĩhoko witũ, we ndiwe hinya witũ Jehova. Gũtirĩ na ũngĩ na gũtikagĩa ũngĩ ũhana tawe Baba. Nĩ twakwambararia, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakũgatha, nĩ twagũtũgĩria na nĩwe twagathĩrĩria. Receive our praise, my God. Receive all honor from our hearts, my God. We overflow with thanksgiving. We overflow with favor. My Father, we acknowledge you as our God. We acknowledge you as our Father. My Father, we worship you. My Father, we adore you. You are our God. You are our King. Wewe ndiye Mungu wetu. Wewe ndiye Baba yetu. No one is like you, Jehovah. Receive all worship, O God. Receive all honor. Receive all glory. My Father, we stand before you to acknowledge you as our God. We stand before you to say we have no other God. We cannot go to the right or to the left. We know we belong to Christ. And Lord, we run to you, O God. We are safe there, our Lord. In your name, we have our lives. In your name, we have our being. In your name, my God, we operate in the name of the Lord. My Father, my God, we niwe Ngai witũ, niwe mwĩhoko witũ na niwe hinya witũ Baba, tũiguĩre tha. Somebody repent your sins mbele za Bwana, ungama dhambi zako. Repent your sins. We are all sinners, we fall short of the glory of God, lakini kuna Mungu, nĩ kũrĩ Ngai ũtũroraga agatũrekera mehia maitũ. Rekei tũmoimbũre kĩrĩma-inĩ thikũ-inĩ ya kenda ya kwĩhinga na kũhoya. Mwathani, tũiguĩre tha. Jehova, tũthuthurie ngoro citũ na meciria maitũ Baba. Reke thakame ĩtũtherie, reke thakame ĩtũtherie, reke thakame ya Jesu ĩtũtherie, na nĩgetha igongona ritũ, Ngai, rĩtĩkĩrĩke mbere-inĩ yaku Baba. Mũndũ ũrĩa ũroka gũgũthaitha nĩ ũndũ wa ciana, Mwathani, wamũkĩre ihoya rĩake. Ũrĩa wagĩte wĩra, wamũkĩre ihoya rĩake. Ũrĩa ũhihinyĩtwo nĩ mĩrimũ, Mwathani, wamũkĩre ihoya rĩake. Ũrĩa wĩrirĩirie the next level, wamũkĩre ihoya rĩake. Ngai, our Our God and our Father, you are faithful. You forgive everyone who confesses his sin before you, my God. Father, we repent. Father, we repent every sin of commission, every sin of omission. In the name of Jesus, may the precious blood, may the precious blood that washes away sin be effective now upon my brothers, upon my sisters, in the name of the Lord, my God and my Redeemer. Forgive the church of Christ all over the world. Mwathani tũrekere ona bũrũri tũrekere baba iguĩra bũrũri ũyũ tha baba nĩgetha ũhonie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Our God and our Father, we repent before you. We repent before you. We repent on behalf of our families. We repent on behalf of this altar. My God, we pray, have mercy upon us. Anything that can hinder this prayer, anything that can block this prayer, my God, we repent in the name of the Lord. Mwathani tũrekere, Jehova tũiguĩre tha, tũthambie na thakame ya Jesu, reke wega waku ũtũkinyĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thikũ-inĩ ya kenda, Mwathani ndũkareke twage ũthiũ waku, ndũkareke ciama na morirũ ciage kũrũmanĩrĩra na ithuĩ, tũiguĩrĩre tha, tũririkane, tũrũmbũiye, tũcerere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Our God and our Father, have mercy upon us, O Lord. Wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, we ũtemaga njĩra ũrũrũka-inĩ, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, we ũtemaga njĩra ũrũrũka-inĩ, wĩ wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũtheru mũno, we ũtemaga ũrũrũka-inĩ, wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũtheru mũno, we ũtemaga ũrũrũka-inĩ, wĩ wĩ tha nyingĩ Ngai, wĩ tha nyingĩ, wĩ tha nyingĩ mũno, we ũtemaga ũrũrũka-inĩ, wĩ wĩ tha nyingĩ mũno, wĩ tha nyingĩ Jesu, we ũtemaga njĩra ũrũrũka-inĩ, wĩ tha nyingĩ. On this day 9 of prayer and fasting, tumeona mkono wa Bwana. Mwathani nĩ atũrutĩte kũndũ kũraihu na agatũrathima na no atũrĩithĩtie na no kũrĩ na hinya wa Ngai. Tũtikĩoe mweke ũyũ tũcokerie Ngai ngatho marĩa wonete. Chukua nafasi hii, take this time and thank the Lord. Mwambie Bwana, nimekuona nyumbani, nimekuona kwa watoto wangu. Everybody here has a testimony. We have witnessed our God in many ways. Mwambie Bwana, Ngai niwe nyonete ũkĩndathima na ũkĩnjĩka wega gũkĩra rũcinĩ na tũkeharĩria nĩ Ngai ũtũrathimaga tũkoimagara na tũkoiga nĩ tũrĩcoka na tũgacoka nĩ Ngai. Mwathani ũrogocwo baba, we ũkũmaga ndaimono, we ũninaga roho wa gĩkuũ, we Mwathani ũgirĩtie tũtonye mĩtino-inĩ, mĩtino ya ngari, mĩtino ona ya nyũmba, ona kũgũa ngoroba-inĩ, ĩ we ona meciria kũrũga, we nĩwe ũtũgitĩrĩte ũgatũhe Ngai wakwa wega waku baba. My God and my Father, we appear before you as grateful men and women for what you have done in our lives, oh God. God. Mwathani tũtingĩhota gũtara ũmwe kwa ũmwe, no Mwathani nĩ twoiga nĩ wega atĩ mĩrimũ ya cancer nĩ mĩhote, mĩrimũ ya asthma nĩ mĩhote, mĩrimũ ya diabetes nĩ mĩhote, mĩrimũ ya pressure nĩ mĩhote, mĩrimũ ya organ failures nĩ mĩhote, heart attacks, oh God, depression, mĩrimũ nĩ mĩthemba mĩingĩ. Baba, you have overcome it for your people, my God and my Father. We nĩwe ũtwĩkĩire na nĩwe ũratũringĩra ciama. We bless your name, we acknowledge your might. Biashara citũ tũrahũra tũkĩonaga guoko kwa Ngai, mawĩra-inĩ tũrathiĩ na hinya wa Jesu. Mwathani wakwa, ũratũgeria o njĩra-inĩ ciaku, wega waku ũgatũigana, tha ciaku igatũigana, ũgagĩtũtongoria na njĩra ciaku. My God and my Father, we acknowledge you as our God and Almighty Father. We declare, not to us, not to us, oh God, but to you be all the glory, all the honor and worship. My Father, we nĩwe ũtwĩkĩire. Thank you Ngai nĩ kũhota mĩgambo yothe ya shaitani, mathabahu ma ngoma makahotwo, hinya wa shaitani ũgatuĩka. Ngai wakwa, mĩtĩ yothe ya mbara, kĩrĩa gĩothe kĩharĩrĩirio nĩgetha gĩtũkũmithie kana gĩtwagithie thayũ, ũgakiunanga na ũgakĩũnũha. My God, we thank you for the peace we have had. We thank you for the joy of the Lord. We thank you, Almighty, for the presence of Jehovah every day. Mwathani, nĩ twagũtambũra kĩrĩma-inĩ gĩkĩ, nĩyo tũikarĩtie, hinya wa kwĩhinga, thayũ wa kwĩhinga, gĩtũmi gĩa kwĩhinga. My God, you have done it for us on day 9th. My God, we give you praise, oh God. We give you honor, Almighty. We give you glory, oh Lord, once more, tondũ nĩwe wĩkĩte, Jehova, gũtũrehe ibada-inĩ ĩno ya kerĩ kuma Sunday. Ngai wakwa, in the next 6 months, my God, we are thankful, we are grateful. My God, receive our gratitude, oh Lord. My Father, my Lord, we ascribe every victory to thee, oh alone, in the name of the Lord. Thank you nĩ kũrathima anake, thank you nĩ kũrathima airĩtu, thank you nĩ kũrathima atumia, thank you nĩ kũrathima athuri, thank you nĩ gũtũiguĩra tha, thank you nĩ gũtũtungatĩra na wega waku gũtũigana. Our God and our Father, we are here to register that we are grateful. We are the men you have blessed, we are the women you have blessed. Mwathani, twĩ gũkũ tũkiuga nĩ ithuĩ ũrathimĩte na nĩ ithuĩ wĩkĩire. Our Father and our God, Mwathani, nĩ thank you nĩ thikũ ya kenda, thank you nĩ gũtwĩkĩra hinya kĩrĩma-inĩ, thank you Ngai nĩ mĩrango ĩrĩa ũrahinga ya shaitani, thank you Ngai nĩ mahinya ma ndaimono marĩa ũrahinga na ũkamoha kũu matu-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank you nĩ ikuũ ũroha, thank you nĩ thĩna ũroha, thank you nĩ mohoti ma nduma ũrahota. Our God and our Father, we bless your name, we worship you, God. Wewe ndiwe Mungu wetu, wewe ndiye baba yetu, wewe ndiye kimbilio letu na msaada wetu. We nĩwe ũtũrathimĩte na nĩwe ũtũrĩithĩtie kũndũ kwega kwenye kituru na maĩ mena ũhurũko. Our God and our Redeemer, thank you Ngai ona nĩ voice of God gũtũrehe haha tũkinyĩte. Thank you nĩ anointing, thank you nĩ neema, thank you nĩ tha cia Ngai iria itũrehete kinya haha. Ũrũĩte mbara cia kĩgongona gĩkĩ, ũgakũmithia thũ cia kĩgongona gĩkĩ, ũgathũkangia mahinya marĩa marũaga na kĩgongona gĩkĩ. Ngai, ona ithuĩ ũgatũiguĩra tha. My God, we register that we are thankful, we register that we are grateful. Mwathani, nĩ ũtwĩkĩire. Ngai wakwa, tũtiũĩ tũngĩtara amwe kwa ũmwe atĩa, no nĩ tũkĩte kuga nĩ wega, tũkĩte gũgũcokeria ngatho, Jehova. Mwathani, ithuothe tũrĩ hinya-inĩ na ũhoti wa mawĩko ma Ngai, ithuothe tũrĩ moimĩrĩra matha. Mwathani, ũrogocwo. Thank you nĩ gũtũhe July, ũgatwĩciria meciria ma thayũ, ũgatũhe tu oro ũguo. Baba Mwathani, nĩ twagũtĩa na twakũhe ũgoci na tuoka na igongona tu rĩa ngatho gũkwĩra, Baba, nĩ wega, Mũrungu mwene tha. Nĩ wega mũno Jesu, nĩ wega mũno Jesu, nĩ wega mũno Jesu ngoro-inĩ yakwa. Nĩ wega mũno Jesu, nĩ wega mũno Jesu, nĩ wega mũno Jesu ngoro-inĩ. Tuge nĩ wega, nĩ wega mũno Jesu, nĩ wega, Wega mũno Jesu, nĩ wega, Maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa Mathayo 18 atĩ ũndũ ũrĩa mũkaiguithanĩria muohe gũkũ thĩ ona igũrũ nĩ ũkohwo, no ũndũ ũrĩa mũkaiguithanĩria muohorithie gũkũ thĩ ona igũrũ nĩ rĩkohora. Ũguo nĩ kuga maũndũ marĩa mothe marathiĩ na mbere mũtũrĩre-inĩ waku wĩna ũhoti wa kũmoha kana kũmohorithia. Maũndũ marĩa matarathiĩ na mbere wĩna ũhoti wa kũmohorithia kana kũmoha kaimana. Tũrenda tũtonye session-inĩ ĩyo thikũ-inĩ ĩno ya kenda, marĩa mothe marĩ ma ngoma ũmohe. We nĩ ũĩ kũrĩa umĩte, nĩ ũĩ mbara iria ũrarũa, wohe ngoma icio na nĩ ikuohwo nĩ Ngai. Nĩ ũĩ irathimo iria ũrenda, ũtangathe Jehova Ngai thikũ-inĩ ya kenda maũndũ marĩa mothe Jehova bataire ĩ maya marekererie. And so I want us to enter into that session of prayer. The word of God says, whatever you shall bind here in Matthew 18:18, it shall be bound in heaven. Whatever you loose here will be loosed in heaven. Now enter into that session. Tell the Lord, my Father, I lose my blessing, I lose my favor, I lose my next level, I lose the blessing of my family. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Somebody pray now in the name of the Lord. Ĩra Mwathani Jehova Ngai, niĩ ndĩ mũndũ ũrĩa ũrabatara wĩra. I lose my job, I lose my place in the society, I lose my next level. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, rekereria mawĩra ma andũ aku Jehova, rekereria kĩrathimo gĩa ciana ciaku Awa. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, twehererie gĩconoko. We bind every kind of shame. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. My God, we refuse to partake, my Father, any kind of pain and bitterness from the enemy. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We bind the works of the devil. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Madhabahu ya giza, chochote ambacho kinainuka kinyume na matamanio, kinyume na maono, kinyume na mipango tuliyo nayo ya kwenda mbele, my God, twakiinukia in the name of the Lord. We bind the works of the devil. We bind the works of the demons. We bind the works of the evil altars in the name of the Lord. Baba Mungu, katika jina la Yesu, my Father, my God, we bind every wickedness. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, indo ciothe cia mbara, Mwathani, mĩario yothe ĩrario nĩ arĩa matatwendete. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, we bind those noises. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, twahoya Jehova, twahoya Jehova, bind them in the name of the Lord. Bind them in the name of the Lord. Father, we bind them. We bind them in the name of the Lord. Sicknesses, we bind them in the name of the Lord. We bind cancer, we bind asthma, we bind pressure, we bind diabetes, we bind depression, we bind accidents, we bind death in the name of the Lord. My Father, my God, we bind, we bind, we bind all the demonic activities. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tũrathũkangia mahinya ma ngoma, Mwathani, ũrogi na ũganga na mĩario ya tũhũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, we rise against them, we rise against them, we fight our battle, we fight our battle. In the name of the Lord, on this mountain, we bind poverty, we bind ignorance, we bind, Almighty God, whatever weakness, in the name of the Lord, in the name of the Lord, in the name of the Lord, we bind them, Almighty. May the heaven bind them, may the heaven bind them, may the heaven bind them, in the name of the Lord. Bind the enemy for us, bind the demons for us, bind the satans for us, in the name of the Lord, in the name of the Lord. Mwathani wakwa, tũiguĩrĩre tha. Premature death, Mwathani, cieherie. Ũnyui wa njohi, Mwathani, ũrohwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kũgũa kwa ihiko kũrohwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũndũ wothe ũthũkagia andũ a Ngai ũrohwo. Mwathamaki wa thamaki, Jehova Ngai, macira marohwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani, kwaga thayũ, ndeto yothe ya gũthũkia ngoro citũ, we bind it, we bind it, we bind it, we bind it in the name of Jesus, in the name of Jesus. We bind those powers, we rise against them, we rise against them, we rise against them, and we render the work of the enemy powerless in the name of the Lord, in the name of the Lord. Mwathani, tũiguĩre tha. We bind those forces, we bind those powers in the name of Jesus, in the name of Jesus, our God and our Father. Lord, we release the blessing of the Lord. We declare we are blessed. We declare we are making it. We declare we are victorious. We declare that we are more than conquerors. Hey, wetangathĩre ũhotani, wetangathĩre ũtoria. Ciana ciakwa nĩ ndathime. Gũtirĩ mwana ũrorĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maroho ma bamĩrĩ citũ matirarũmĩrĩra bamĩrĩ yakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wa kĩrĩkanĩro, gũtirĩ hinya wa thĩna ũratũrũmĩrĩra. Mũnene wa Isiraeli, tũrĩ arathime. Wĩra wa moko maitũ nĩ mũrathime. Ciugo cia kanua gaitũ nĩ ndathime. Rũciũ rwitũ nĩ rũrathime. Mwathani, presence citũ nĩ ndathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kũrĩa tũkwenda gũthiĩ, mĩrango nĩ mĩhingũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Our networks are rich in the name of the Lord. In the name of the Lord, we lose riches, we lose wealth, we lose honor, we lose long life, we lose the next level in the name of the Lord. In the name of the Lord, my Father, iheo cia Roho Mũtheru nĩ iraruta wĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Aini nĩ maraina, ahunjia nĩ marahunjia, iheo nĩ iraruta wĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. The missions ahead of us, they are successful, they are prosperous and victorious. Lives are coming to the Lord thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ibada citũ nĩ ndathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Our God and our Father, arise, fight the battles of your people, fight the battles of your people. Let them conquer, let them be victors in the name of the Lord, our Father and our God, our Father and our God. We ask, oh God, come through in the name of the Lord. Any evil spirit, there is no space for you in our space. In the name of the Lord, we lock you out, we shut you out, and we release the blessing of the Lord, the abundance of the Lord, greater achievement, the next level in the name of Jesus. In the name of Jesus, our Father and our God, arise, Jehovah, come through, Almighty, come and do what only you can do in the name of the Lord. In the name of the Lord, my Father, I pray, my Father, I pray, may thy kingdom come, may thy will be done in our lives in the name of the Lord. Baba, tunaomba siku ya 9 katika mlima, siwachilie neema hata ya siku 12 zilizoko mbele yetu, neema ya kuendelea kufunga to the 21st day. My God, we pray for that anointing to be able to fast the full term of 21 days. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, Mwathani, ndahoya atumia mahe neema ya kwĩhinga, athuri mahe neema ya kwĩhinga, anake mahe neema ya kwĩhinga, airĩtu mahe neema ya kwĩhinga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ũndũ ũrĩa tũrahoera, Mwathani, tũige tuone ũkĩhinga, tũige tuone ũgĩkĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩrĩma-inĩ reke tũcemanie nawe on your mountain, my God, be found of us in this 21 days of prayer and fasting. May thy kingdom come, O God, and thy will be done in the name of Jehovah, my Lord and my Redeemer. Mwathani, nĩ twathĩrĩria atĩ July tũrĩ arathime, August tũrĩ arathime, September tũrĩ arathime, October, no, September tũrĩ arathime, October tũrĩ arathime, November tũrĩ arathime. In December we are blessed in the name of the Lord. We take over the entire 6 months of this part of 2023 by faith in the name of the Lord. We command July to work for us. We command August to deliver the blessing of God to us. We command September, be in a hurry to deliver the blessing for us. October, we command you, release your blessing upon us. November, you carry our blessing. And in December, we are a platform of celebration. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, my God and my Father, gũtirĩ mũndũ ũrakua, gũtirĩ mũndũ ũrahotwo, gũtirĩ mũndũ ũrathira, gũtirĩ mũndũ ũrorĩra. My God and my Redeemer, we declare we are shielded of the Lord. We declare we are blessed. Our marriages are beautiful. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, Jehova Ngai. Mwathani, we nĩwe mwĩhoko witũ na hinya witũ, Jehova, na nĩwe kĩrĩgĩrĩro gitũ, Ngai. Every project that your people have launched, I pray, Almighty God, atĩ nĩ ũroka kũmĩhingia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Any undertaking, my God, any capital invested, gũtirĩ mũndũ ũroiga nĩ ũrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Any tender applied, my God, it is going through in the name of the Lord. Any CV dropped in that office, my God, appointment is happening thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani, ũndũ wothe mũbange, Ngai witũ, kiugo kĩa mũico nĩ ũraũkinyanĩria. Tũkĩanĩria kuma rũrĩmĩ-inĩ rwaku Baba. Mwathani, atumia aya nĩ arathime, athuri aya nĩ arathime, anake aya nĩ arathime, airĩtu aya nĩ arathime, kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩrathime, kĩũngano gitũ nĩ kĩrathime, bũrũri witũ nĩ mũrathime, kanitha wa Jesu nĩ mũrathime. We are the kind that is demonstrating the presence of the Lord and the move of God at work throughout July to December, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. My God and my Father, nĩ ũtũrathimĩte Ngai, na tũngiuga ndũtũrathimĩte tũtingĩaria ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. No Mwathani, twĩ haha kuga Mwathani nĩ ũtũrathimĩte. Baba, nĩ ũtwĩkĩte wega, na kĩrĩma-inĩ gĩkĩ nĩ tũraigua breakthrough na wega wa Ngai, tondũ awa nĩ ũtũrathimĩte, na tũtingiuga Mwathani ndũtũrathimĩte. Jehova, thengio nĩ kuoha marĩa tuoha, na thengio nĩ kuohora marĩa tuohora. Thengio tondũ rũciũ rwitũ nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ, na ũmũthĩ nĩ kwega gũkĩra ira, tondũ twĩna Ngai. Ithuĩ twoimbũra tũrĩ ahotani, twoimbũra twĩna rũciũ, twoimbũra Jehova nĩ atũnyitĩte guoko, twoimbũra nĩ tũratoria. Biacara citũ nĩ irarũgama, mawĩra maitũ nĩ mathaka, ũgima witũ wa mwĩrĩ wĩho, kĩhunjio na kĩgongona na kĩgoco gitũ kĩna Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. My God, they shall become a gathering of victors, a gathering of more than conquerors, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Receive your power to make it in July. Receive your strength for August, September, October, November, December, in Jesus' precious name. Mwathani, nĩwe twatĩa Ngai, na awa tũtingiuga atĩ ndũtũrathimĩte, no Baba, nĩ tũrakũria ũtũrathime rĩngĩ. Na ndingiuga Ngai wakwa ndũndathimĩte, no ĩndĩ Mwathani wakwa ndathima rĩngĩ. Nyongerera, nyongerera. Na ndingiuga Ngai wakwa ndũndathimĩte, na ndingiuga Ngai wakwa ndũndathimĩte, no ĩndĩ Mwathani wakwa ndathima rĩngĩ. Nyongerera, nyongerera. Na ndingiuga Ngai wakwa ndũndathimĩte. Atamaka gũtirĩ ũngĩruma. Na hingũra mũrango ona mangĩrũrũngana atĩa matingĩhota kũũhinga, tondũ we Ngai akoragwo e Ngai ndagayanaga riri wake na mũndũ, na we ndetaga kĩama nĩgetha arathimane. Tera ũcio ũngĩ, opinion cia andũ he Ngai, they don't count. Bwana asifiwe. Ugoka kwĩ Ngai, ũka kwĩ Ngai tarĩ baba waku ũkwendete, no gwĩciragia wega, ũkamũne mothe, ũkamũtigĩra mothe, tondũ we nĩ igũrũ rĩa mothe. Ndũkĩre ũcio ũngĩ high five as we appreciate the worshipers. Amen. God bless you. God bless you. Karibuni sana. Can to appreciate worshipers as they sit. Thank you so much. Thank you, our worshipers, the media, the usher. Nĩ tondũ wa kwĩrutĩra tirelessly kũruta wĩra wa Ngai. Ira tũratindire na inyuĩ gũkũ na nĩ twĩhingĩte tũreka recording for almost nginya hakuhĩ thaa ĩmwe, no Ngai witũ ndahũthĩranaga. Ngai witũ nĩ arĩhaga wĩra wothe tũrutaga tuohithanĩtio nake. Ngai witũ nĩ ũĩkaine kũrathima na kũrĩha. Niĩ ndĩ mũira atĩ Ngai nĩ arathimaga arĩa mehokeka na mamũtungata faithfully. Kanitha wa Ngai, Mwathani arokumio. Nĩ ngũmũnyita ũgeni inyuothe arĩa mwĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai na arĩa othe mũratũrũmĩrĩra online. Gũkũ nĩ Voice of God Church and Ministries, kũrĩa mũgambo wa Ngai ũthamakaga. Thank you nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũrũmanĩra hamwe na ithuĩ. Nĩ ngwenda gwĩtĩkia Ngai nĩ ekũmũrathima o harĩa mũrĩ. Nĩ wega tũrũmanĩrĩre nginya tũrĩkie na kiugo kiugo kĩa Ngai, na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. Young people, are they in the house? Are you in the house? Young people, si mnajua kuringa, si mniambie tu, are you in the house? Yes. Monesh, karibu sana Munene, na nigetha ututongorie. Let us appreciate our own Mr. Munene. Karibu Jmo, na nigetha tutwarithie na mbere. Jmo, ni aje? Poa poa. Karibu. Praise God. Praise God again. Mazee, si mnakaa fiti. So, you guys look good. So my name's James Monene. I'm saved. I love Christ. I happen to sit at the office of the youth leadership, and I'm really honored to be given this opportunity to lead us today. Leo tunashukuru God. We thank God because of the weather, si ndio? Hata leo inakubali kuja church, si ndio? So look at your neighbor and tell them they look beautiful. Na kama anajua, I know men, kama umekaa na a fellow man, mwambie tu unakaa poa. Yeah, so that we thank God for such a weather. Najua pasi we can go for a golf such a Sunday, si ndio? Na hata kukinyesha hatutakosa kuenda because tutavaa waterproof, because what we do, even in salvation, we don't bend to the weather, we don't bend to our conditions. We know when things get different, we know how to go different. Hata saizi with the economy, tunavaa waterproof, si ndio? That's why we are on the mountain, si ndio? Sawa sawa. I will invite the youths tukuje hapa so that we have a song together. Kila youth, si we come? Mayouth wote, si tutokeleze? Yeah. Leo tutakuwa waimbi. Eh. Thank you. Yeah, Kaumeketi. If you're seated, please join us up. Your size youth panic. Hallelujah. Thank you so much for your obedience. Thank you so much for your obedience. So, as at this juncture, Sam will lead us. The song. Yes. Shall you? Ah, sorry, sorry, shall you? Thank Kukoma, kwako nimerudi. Wale tisa sijui, ila mimi nimekuja kusema asante. Najiuliza nikulipe nini kwa yote ulonitendea mimi. Baba, ni mengi, siwezi lipata kwa senti. Natafuta neno nzuri ya kukushukuru, ninakosa. Natafuta maneno mazuri ya kukushukuru, ninakosa. E Baba, nikulipe nini? Nikulipe nini? Ulionitendea ni mengi, siwezi kuhesabu, ila nina neno moja: asante. Ulionitendea ni mengi, siwezi kuhesabu, ila nina neno moja: asante. Ulionitendea, Ulionitendea ni mengi, siwezi, siwezi kuhesabu, oh, ila ni ila nina neno moja: asante. Ulionitendea, Ulionitendea ni mengi, oh, siwezi, siwezi kuhesabu, oh, ila ni ila nina neno moja: asante. Nachojuaga huwa unaongezaga kama ukimpa mtu kitu alafu akakushukuru. Nachojuaga huwa unaongezaga zaidi. Zaidi. Sikushukuru tu kwa haya ulotenda, ila hata kwa yale ambayo hujayatenda, huku nikiamini shukurani ni sauti ya imani. Fedha Haitoshi kukushukuru, dhahabu, haitoshi kukushukuru. E Baba, nikulipe nini? Nikulipe nini? Ulionitendea. Ulionitendea ni Help us mengi, with the clap. siwezi kuhesabu, Oh, ila ni ila nina neno moja: asante. Ulionitendea. Ulionitendea ni Just stand mengi, and help us with the clap. siwezi Stand and help us with the clap. kuhesabu, ila nina neno moja: asante. Walisema hatuwezi kuwa waimbi wako wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Thank you so much, team. At this juncture, I'll welcome our pastor, Pastor Leah. Karibu sana, pasi. Nani alisema hamwezi imba? Nani alisema? Nyinyi ni waimbi. Ah, nitawasalimia after the service. You guys, you have really done a good job. Sami, kwani unaimbanga? Next Sunday utatuongoza as worshipers. Let us appreciate them again. Thank you so much. Na hiyo wimbo si mulijifunza? May God bless you and continue filling your heart with the word of God and the things that are always constructive. Praise the name of the Lord. Ninawapenda sana, and I know you know that, and you have a place in our hearts. And that's why I always desire that we can finish this journey together strong. But by the grace of God, we are going to make it. So nawapenda sana. Do not fear. Do not be dismayed. For the Lord God Almighty is going to continue strengthening you and giving you the grace to overcome all the temptations of the youth. Bwana asifiwe. So God bless you so much, and may the Lord provide. Those that are in need of job, may the Lord come through for you. The capitals, mseme, the husbands, the wives. Ati mna hamtaki, I know mnataka. May the Lord provide in the name of Jesus. Appreciate them again. Karibu mchungaji, na ukaweze kuwaombea, and from there unaweza tuendelesha. Praise God. May the Lord bless you so much. You are so powerful. Those two songs are just amazing. And may the Lord remember your worship and reward you abundantly. Praise God. And so don't despair. It is getting somewhere. God is noting it, and very soon the Lord will do something about it. So be encouraged. Tupige magoti tuweze kuwaombea katika jina la Yesu Kristo. Kanisa, tuinue mikono yetu and open your mouth and speak a word to these people from the Lord in the name of Jesus. Just bless them, bless their lives. Pray that their struggles, they will succeed and they will be victorious in the name of Jesus. Our God and our Heavenly Lord, we want to bring this precious, wonderful team before you, O God. You love them, Almighty. You have drawn them to yourself. And to this juncture, my God, they are here to overflow with worship. I pray in the name of the Lord. Bless their lives, Almighty God. Open their ways, open their gates where they need to access in the name of the Lord. Almighty Father, we minister breakthrough. We minister stability in their lives. We minister provision in the name of Jehovah God. And we pray that as the devil continues to devastate the world, these ones are shielded. They are sealed in the Lord, and they cannot be destroyed in the name of Jehovah God. Almighty Father, their chair talked about being waterproof and fireproof. I pray, oh God, that there is no arrow in the day or in the night that we will be able to hit on them. They are shielded in the name of the Lord. Father, protect them as you protect your apple in the name of Jehovah God. Raise them, lift them, oh God, and place them where they belong. May their destinies come to pass in the name of Jehovah God. Mwathani, twarathima arĩ na ithe witũ aya na twamahoera wega wa Ngai. Arĩa marenda kũhika, arĩa marenda mawĩra, arĩa marenda kũhikania, arĩa marenda gũthiĩ nja wa bũrũri, arĩa Mwathani marenda kwambia biashara, na arĩa Ngai witũ marerirĩria kũrĩkia gĩthomo, I pray for them that God, you are coming through for them and you are advancing their cause for victory in the name of Jesus. Father, we pray as they are on this altar that they become a living sacrifice that is pleasing, O God, before you, O Lord. Father, provide for them, preserve, sustain them, O God. And Lord, may your righteous right hand always uphold them every day, every evening, week, months, and years, all their lifetime in the name of Jesus. Father, we bless them and we pray, O God, that you are coming through for them. We may not be able to address their needs, but we thank you, Father, that it is not based on our knowledge of their needs that you come through. But Father, you know even before the mention. Come through for them and bless them dearly. We bless them today. May they receive the favor of God even from this altar. This is our prayer over these young people. In Jesus' name we pray. God bless you so much. Tunaweza keti, and God bless you. And always remember, after the service, your chair huwa anawagoja pale, so Nitoke kabla hamjameet na nitakuja hapo kuwasalimia nyinyi wote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tukigeithia your neighbor, mũrĩa nĩ rĩakinya nĩgetha tũigue mũgambo wa Ngai, na nĩ wega ũharĩrĩke, ngoro yaku ũmĩharĩrĩrie wega, wũigue ũrĩa Ngai ekwenda nawe. Mwathani akumio. Na kiugo kĩa Ngai nĩkĩo tawa na ũtheri wa magũrũ maitũ, na nĩguo tũmũrĩkagĩra, na koguo nĩ wega hĩndĩ ciothe kwĩriragĩria kũiguaga kiugo kĩa Ngai na gwĩkaga ta kĩo, tondũ ũcio nĩ ũguo ũndũ ũrĩa ũkenagia Mwathani. Bwana asifiwe. So prepare your hearts as we receive the bread of life. So I'm going to invite our pastor. Let us stand and invite the man of God. Man in God, karibu sana, na ili ukaweze kutuelekeza in Jesus' name. Karibu. Praise God. Bwana asifiwe sana. Salimia mwenzako, mwambie neno moja shukurani, asante. Yes, neno moja shukurani, asante. Our Lord has been gracious, and we thank the name of the Lord because of his faithfulness and even his love this far. Na ninashukuru vile nimewaona kanisani, na karibuni tena na tena. Let's appreciate the woman of God, Pastor Leah. Let's also appreciate the young people, and let's appreciate the worshipers. Thank you so much. And now tap your neighbor this way, alafu umu appreciate kwa kuwa kwa kanisa katika jina la Yesu Kristo. Thank you so much once again. We can kindly have our seats by the grace of God in his presence. I want to thank all of us even for how we have come to the house of the Lord. Na ningependa kuwashukuru nĩ ũndũ wa mũthenya wa Sunday. Mwathani nĩ atũrathimire mũno rĩrĩa twarĩ na harambĩ tũgĩthiĩ na mbere kũgũra mũgũnda wa kanitha. And I want to thank you that nĩ twarĩ na target twamitaga by 5th. I had told you about it. And by the grace of God, nĩ twahotire kũ meet that target. So on 5th, we were able to meet with the vendor and we cleared what we needed to clear for that installment. Amen. And so thank you so much for your giving, your sacrifice, and even staying late so that we can finish that business. And now our Harambee is waiting in 3rd of September. So let's continue pledging and redeeming our pledges. Tondũ nĩ ithuĩ tũkũruta wĩra wa Ngai. Amen. And then by 3rd of September, nĩ tũkarĩkia mũgũnda ũcio wa mbere. Ĩyo nĩ phase 1. Nĩ tũkũgũra mĩgũnda mĩingĩ. Na actually ona mũgũnda-inĩ ũcio tũragũra, we may not necessarily plant the church there, but it will help us to acquire the land we need. Praise God. Ũguo nĩ ũrĩa maandĩko moigaga atĩ andũ a thĩ nĩ marĩ ũũgĩ na nĩ makĩrĩte andũ arĩa wĩtĩkio. Ũguo andũ a thĩ nĩ moĩ kũ-acquire maũndũ, andũ a wĩtĩkio nĩ mahĩngĩcagwo nĩ kaũndũ. No rĩu ithuĩ tũtirahĩngĩcwo. Praise the name of the Lord. So we are making a step every day towards settling the church where the Lord will give us. And so I thank you for your giving and even for your attendance. May the Lord bless you. Na thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tũrathimĩtwo. Semeni tumebarikiwa. Tumebarikiwa leo kwa sababu tuko na mtumishi wa Mungu ambaye atatuletea neno leo. And so we have the minister of the gospel today with us. I've met him once because we were able to officiate a wedding together. I think, was it my first wedding to officiate? Was it our first wedding? Second or the third? All right. It was the third wedding to officiate. And so I officiated the wedding, and the man of God brought the word of God. Those who can remember, somewhere along Waiyaki Way, at the junction of James Gishoro, we were hosted there in that garden, and then we did the wedding. And so Brother Morris just with the church. Amen. Let's appreciate Brother Morris. You are now married for how long? 4 years. Yeah, let's appreciate him. Ah. So 4 years ago, we wedded him, and we bless the name of the Lord even for the favor upon your family. And I know umeongeza what mambo lazima. Thank you. Na uendelee, uendelee by the way. Where we are, number 7 is not a bad number. So and so the man of God, who is the pastor for Mr. Morris, we did that wedding together. His name is Brother Harrison Jedidiah from Bara, Nigeria. And so, Oga, oh, Papa, karibu. And so, let's put our heart together for Brother Harrison Jedidiah, all the way from Nigeria, bringing the word of God to us today and sharing with us in Jesus' name. Karibu, Papa. I'll be your interpreter. I'll accompany you to the end. Yes. Na mugakindeithia mwaigua ta ndorĩra, munacheza chini. Thank you. Good afternoon, church. God bless you. Even though the year is in July, Onakorwo mweri mwaka wĩ thĩinĩ wa July, or because I'm seeing you this year for the first time, so ona many of kana you, just few of you ndĩramuona gũkũ I've rita seen, rĩa mbere mwaka ũyũ, onakorwo amwe anyu hihi nĩ I will ndĩkĩmonete, still say Happy New Year. no nguga Happy New Year. God bless you. Ngai amũrathime. Let's pray. My hope is built on nothing less than Jesus and righteousness. I dare not trust the sweetest frame, but wholly lean on Jesus' name. On Christ the solid rock I stand, all other ground is sinking sand. All other ground is sinking sand. His oath, his covenant, his blood support me in the whelming flood. When all around my soul gives way, he then is all my hope and stay. On Christ the solid rock I stand, all other ground is sinking sand. All other ground is sinking sand. When darkness hides his lovely face, I rest on his unchanging grace. In every high and stormy gale, my anchor holds within the veil. On Christ the solid rock I stand, all other ground is sinking sand. All other ground is sinking sand. Our dear Father, you're great and you're mighty. As we stand on Christ, the solid rock, we ask you, Lord, this hour, please bring your word to us. Let your Holy Spirit, Lord, reach out to each and every one of us. Lord, with the word of God, let the entrance of your word bring light. Let it bring understanding, O Lord. We are asking that each of us, Lord, will hear you, Lord, peculiarly, particularly, Lord, as a family, Lord, as an individual, as the people of God. We ask you, dear Father, do not bypass any one of us. Please speak to bring us hope. Please to bring us help. Please to bring us, Lord, to elevate us. Lord, to bring us healing, to bring us salvation and your deliverance. We ask you to do for us what we cannot do for ourselves. Please, Lord, help us. Our eyes upon you, O God. Lord, the psalmist said, I will lift up my eyes unto the hills and unto the mountains. From where comes my help? Amen. My help comes from the Lord, the maker of heaven and earth. Oh, yes. Lord, we look up to you at this hour. Amen. And the eyes of the servants are upon their master. Oh, God. And as and the eyes of the maiden is upon her mistress. Lord, so our eyes are upon you. Amen. Please come. Amen. Come that your name be glorified, O God. Amen. Thank you, Father. Blessed be your name. Oh, yes. In Jesus' mighty name we prayed. Amen. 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 Praise the Lord. We thank God so much for his mercies. Tũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa tha ciake. I'm so happy to be in your midst. Nĩ ndĩrakena nĩ gũkorwo gatagatĩ-inĩ kanyu. My good friend, Pastor Joseph, has told you my name. Ah, nĩ ndakorwo ndamwĩra rĩtwa rĩake I'm a husband of one wife. na nĩ mũthuri wa mũtumia ũmwe I have 5 children, na nĩ ithe wa ciana ithano and we live in Mbarara. na maikaraga kũrĩa Bara. I'm married for about 33 years. Ahikanĩtie mĩaka mĩrongo ĩtatũ na ĩtatũ. By the grace of God, we are doing well. Na nĩ ũndũ wa wega wa Ngai nĩ mareka wega. Amen. Amen. So we trust God that we are going to share together a bit today Nĩ tũrehoka Ngai atĩ nĩ tũkũhota kũgayana na inyuĩ kiugo kĩa Ngai as we look up to him. tũkĩmũcũthĩrĩria Mwathani. Now, I was given a topic, Nĩ ndĩrahetwo gĩcigo gĩa dependent on God. kwĩhoka kwĩterera kuma kwĩ Ngai. If I have space, I will share just 2 examples. Ndagĩa na kahinda ngũgayana mĩhano ĩrĩ. Just to buttress that point. Nĩgetha njote kũmũrehera ũndũ ũcio. Now, let me just take a scripture as we start. Reke thome kiugo kĩa Ngai tũkĩambĩrĩria. Joshua chapter 1. Thĩinĩ wa Joshua ĩmwe. The book of Joshua chapter 1. Ibuku rĩa Joshua ĩmwe. I'm going to read from verse 1. Ngũthoma kuma gĩcunjĩ kĩa mbere, mũhari wa mbere. And then to verse 3. Kinya mũhari wa gatatũ. And then we'll start our journey. Nĩgetha twambĩrĩrie rũgendo rwitũ. Together. Twĩ hamwe. Now, after the death of Moses, the servant of the Lord, it came to pass that the Lord spake unto Joshua the son of Nun, Moses' minister, saying, Moses, my servant, is dead. Now therefore arise, go over this Jordan, thou and all these people, unto the land which I do give to them, and to the children of Israel. Every place that the sole of your foot shall tread upon, that have I given unto you, as I said unto Moses. 4. From the wilderness and this Lebanon, even unto the great river, the river Euphrates, all the land of the Hittites, unto the great sea, toward the going down of the sun, shall be your coast. There shall not any man be able to stand before thee all the days of thy life. As I was with Moses, so I will be with thee. I will not fail thee, nor forsake thee. Verse 6, finally. Be strong and of a good courage, for unto these people thou shalt divide for an inheritance the land, which I swear unto their fathers to give unto them. May the Lord bless what our hearts in the name of Jesus. Amen. Thĩinĩ wa Joshua ĩmwe ndĩmũthomere na Gĩkũyũ hau Joshua ĩmwe ĩroiga na rĩrĩ thutha wa Musa ndungata ya Mwathani gũkua Mwathani akĩra mũteithia wa Musa ũrĩa wetagwo Joshua mũrũ wa Nuni atĩrĩ. Thĩinĩ wa verse 2 Musa ndungata yakwa nĩakuĩte tondũ ũcio wĩharĩrie rĩu we mwene hamwe na andũ othe a Isiraeli mũringe rũĩ rwa Jordan mũthiĩ mũtonye bũrũri ũrĩa ngũmũhe. Mũhari wa gatatũ ũkoiga o ta ũrĩa nderĩire Musa rĩ nĩ ndĩmũhete handũ o hothe harĩa mũgakinya na makinya manyu. Verse 4 ĩkoiga mĩhaka yanyu ĩkambĩrĩria werũ-inĩ ũrĩa ũrĩ mwena ũrĩ mwena wa kĩanda o nginya irĩma-inĩ cia Lebanon iria irĩ mwena wa na rũgongo ona kuma rũĩ rũrĩa rũnene rwĩtagwo Farati rũrĩa rũrĩ na mwena wa irathĩro ũtuĩkanĩrie bũrũri wothe wa Hiti o nginya iria-inĩ rĩrĩa rĩa Mediterranean rĩrĩa rĩrĩ mwena wa ithũĩro. Verse 5 ĩkoiga atĩrĩrĩ Joshua gũtikagĩa mũndũ ona ũmwe Ũkahota gũgũtoria matukũ mothe ma muoyo waku. O ta ũrĩa ndĩrakoragwo na Musa, ũguo noguo ndĩrĩkoragwo na we. Ndĩrĩkoragwo nawe hingo ciothe, gũtirĩ hingo ona ĩmwe ngagũtiganĩria. Verse 6 and the last one. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, gĩa na hinya na ũmĩrĩrie, nĩ gũkorwo nĩwe ũgũkorwo ũrĩ mũtongoria wa andũ aya magĩtonya bũrũri ũyũ ũrĩa nderĩire maithe mao mawĩgwatĩre ũtuĩke wao. Amen. Now, I want you to listen to me carefully. Nĩ ngwenda ũthikĩrĩrie wega. Now, life Mũtũrĩre is a journey. Nĩ rũgendo. It's a journey Nĩ rũgendo that is with ups and downs. Na nĩ rũkoragwo na kwambata na gũikũrũka. And in life, Na thĩinĩ wa mũtũrĩre, your journey rũgendo rwaku is dependent kũringanaga on the choices na matua and decisions you make matua na mathura marĩa wĩkaga at different points in life. O handũ o handũ rũgendo-inĩ rwaku. And you know, the problem Thĩna nĩ rĩrĩ, or the challenge kana ũndũ ũrĩa ũngĩkũgĩtĩra hinya, is that you have a right. You have a right. Wĩna kĩhoto. You have the right Ĩĩ, wĩna kĩhoto to make your choices. Gũthura ũrĩa ũkwenda. But you don't have the right No ndũrĩ na kĩhoto to determine the consequences of your choices. Gĩa gũtua moimĩrĩra ma matua marĩa watua. Are you getting me? Huh? Now, when Solomon Rĩrĩa Sulaimani came on stage, okire akĩrũgama harĩa abatiĩ kũrũgama, he was a great king. Arĩ mũthamaki mũnene. He had money, Arĩ na mbia, he had riches, arĩ na he ũtonga, had fame, arĩ na ngumo, he had power. Arĩ na ũhoti. If you read Ecclesiastes, if you read the book of, Angĩkorwo nĩ ũthomete Koherethu, yeah, Solomon said, Sulaimani oigaga atĩrĩrĩ, there was nothing gũtirĩ kĩndũ that my soul desired kĩrĩa roho wake wendaga. I kept back from my soul. Roho wake kĩrĩa wenda nĩkĩo amĩheaga. Meaning that Kuga atĩrĩrĩ, he has the capacity arĩ na ũhoti to get whatever kũgĩa na kĩndũ o gĩothe he wants. Endaga. Are you following me? Nĩ mũratwarana na niĩ? Now, but he said, Na akiuga atĩrĩrĩ, I returned. Nĩ ngũcoka. I don't know when he returned. Na ndiũĩ rĩrĩa acokaga. I don't know exactly the point of at the point of his life when he said, I returned. Ndiramenya nĩ ha oigire atĩ nĩ ndacokereire. Maybe after he has married 700 wives, No ũkorwo acokire arĩkia kũhikia hiki 700, 300 concubines. Na nĩ arĩ na tũmĩhiki tũngĩ twa kando Maybe, 300. maybe that's when he returned. No korwo hĩndĩ ĩyo nĩguo acokire. You know my problem. He is the wisest man on earth. Thĩna wakwa nĩ atĩ nĩwe mũgĩ biũ thĩinĩ wa thĩ. Are you getting me? Apart from Jesus. Tiga Jesu. And God said, marry one wife. Na Ngai nĩwe ugĩte ũhikie mũtumia kĩ. His wisdom didn't teach him Ũgĩ wake ndwamũtarire that one wife is enough. Atĩ mũtumia ũmwe nĩ mũiganu. So he ended up marrying 300, 1,000 wives. Arĩkĩrĩirie na aka 1,000. I knew that wisdom may not be what can save you. Na ngamenya atĩ ũgĩ tiguo ũngĩkũhonokia. So when he returned, Rĩrĩa acokire, Solomon said, akiuga atĩrĩrĩ, the race is not for the swift, ihenya ti rĩa arĩa ahũthũ, the battle is not for the strong. Ona mbara ti arĩa ihoti. He said, men of skill don't always get bread or the best. Atĩ arĩa mena ũhoti tio magĩaga na kĩrĩa kĩega mũno. The most intelligent Arĩa ogĩ mũno do not always get the job. Ona tio magĩaga wĩra. Are you getting me? Are you getting me? Huh? Why? Nĩkĩ? He said, time and chance Akoiga mahinda na mĩeke happened to them all. Yũkagĩra mũndũ wothe. And you see, you know what he mean by time and chance? Aimaga atĩrĩrĩ akiuga mahinda na mĩeke. If you read that book more, Ũngĩthoma ibuku rĩu rĩa Koherethu you will mũno, understand that what he meant nĩ ũgũtaũka atĩ ũrĩa aigaga is being at the right time. Nĩ gũkorwo ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩru. No, being at the right place Gũkorwo wĩ harĩa hagĩrĩru at the right time, ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru, doing the right thing, ũgĩka ũrĩa wagĩrĩire, making the right choices, ũgĩthuraga ũrĩa taking the right wagĩrĩire, steps. ũkĩoyaga makinya marĩa And magĩrĩire. Brother Paul, when he came Nake Paul hĩndĩ ĩrĩa okire on stage, oka, Paul said, Paulo akiuga, who is sufficient nũ ũcio wĩna ũkinyanĩru unto all these? kũrĩ maũndũ mothe? Now, why am I saying this? Ndĩroiga maũndũ maya nĩkĩ? To underscore the fact Nĩgetha tũtaũke atĩrĩrĩ that dependent on God atĩ kwĩhoka Ngai is a key. nĩyo cabi. All right? Amen. But do you know the problem? No thĩna nĩ rĩrĩ, God said to Joshua Ngai erire Joshua in verse 5, thĩinĩ wa mũhari wa gatano, as I was with Moses, o ta ũrĩa ndarĩ na Musa, so I will be with thee. ũguo noguo ngũkorwo nawe. I will not fail thee, Ndigagũtiganĩria nor forsake thee. kana ngwamũke. Now, they left Egypt Rĩrĩa moimire Misiri 40 years ago, mĩaka 40 mĩhĩtũku, and a great leader, na mũtongoria mũnene Moses, Musa, with the greatest power of God in display in his life, arĩ na ũhoti mũnene wa guoko kwa Ngai mũtũrĩre-inĩ wake, was leading them. nĩwe wamatongoragia. He depended so much on God. Ehokete Ngai makĩria, They fought their battles. akĩmarũĩra mbara Where ciao, the battle was so strong, na kũrĩa mbara yarĩ nene mũno, Moses produced the rod of God. Musa arutaga mũkwanjũ wa And Ngai, the rod of God will settle the matter. na mũkwanjũ ũcio ũkanina maũndũ Now, mothe. this great Moses Mũtongoria ũyũ wĩtagwo Musa is dead. nĩ ahurũka. When he died, Akua he didn't leave behind ndarĩ mũndũ atigire for thutha Joshua, kũrĩ Joshua who replaced him, ũrĩa wamũreplacaga. the rod of God. Mũkwanjũ ũcio ndatigĩire He Joshua, died with the rod of God. akuire na mũkwanjũ ũcio. This great Moses, Mũtongoria ũyũ mũnene wĩtagwo Musa with his power ena ũhoti and closeness to God, ona gũkuhĩrĩria gwake he Ngai, couldn't make it to the promised land. ndakinyire bũrũri wa kĩĩranĩro. You're not following me. Nĩ mũratwarana na niĩ? Huh? Where they buried Moses Kũrĩa Musa was in the same valley thĩinĩ wa kĩhurũrũka where kĩrĩa they buried the Israelites who committed fornication with the Moabites. thĩinĩ wa kĩhurũrũka kĩrĩa mathikire Aisiraeli arĩa marĩ aganu In the matter of Baal Peor, in the matter of serving Baal. Yes, nĩ ũndũ wa gũkorwo magĩtungata ngai cia So mĩhianano. the only difference between Moses and those Israelites Ũtiganu wa Joshua na andũ acio was mathikĩtwo whereas atĩ human being buried them, nĩwe wamaruthikĩte, God himself buried Moses we Musa athikirwo nĩ to Ngai honor him at his death. nĩgetha akĩmũtĩe Now, akua. Joshua is faced with a task Joshua rĩu e haha ena ũndũ taking wa these gwĩka, people into the land of Canaan. kuoya andũ aya amatware Kanani. Joshua came to know God Joshua okire kũmenya Ngai so closely agĩmũkuhĩrĩria mũno through Moses. kũgerera kũrĩ Musa. Are you following me? Nĩ mũratwarana na niĩ? Upon that great knowledge of God of Moses and his power, Nĩ ũndũ wa kũmenya Ngai ũcio He warĩ couldn't mũnene wa enter. Musa na ũhoti wake, And this Joshua ndangĩatonyire. is the one that God said, Rĩu ũyũ Joshua complete the task nĩwe ũrerwa nĩ which Ngai, your father, rĩkĩrĩria wĩra ũrĩa Moses, maithe manyu, ithe wanyu your Moses, discipler, ũrĩa wakũrutire, couldn't complete. ũrĩa atangĩarĩkirie ũrĩkie. Are you getting me? Nĩ ũratwarana na niĩ? Are you understanding the situation? Nĩ mũrarora kĩũndũ Eh? gĩkĩ kĩhana? Now, Joshua is in front Joshua haha mbere for the first time in his ihinda life rĩa mbere mũtũrĩre-inĩ wake without a leader, atarĩ na without a mũtongoria, pastor atarĩ na mũtungatĩri to guide him. ũrĩa ũkũmũtongoria. Huh? He is to face 7 strong nations at least in battle. Nĩwe ũkũhũrana na ndũrĩrĩ mũgwanja But before thĩinĩ the wa battle, mbara. No mbere ya mbara, Jordan is before him. rũĩ rwa Jordan rwĩ mbere How yake. can he carry more than 600,000 people Angĩtongoria andũ makĩria across ma this ngiri Jordan? magana matandatũ amahĩtũkie rũĩ rwa Jordan, Which kind of canoe can carry them? nĩ Can ferry them. Mũtigeto. Eh, kameri nĩ kameri Are you- Eh, gatarũ. Yes. Are you getting me? Yes, we are following. Eh? So he scratched his head. Agĩthũa mũtwe. He scratched his head. Agĩthũa mũtwe. He prayed. Akĩhoya. He said, Kai. Akiuga Ngai. He said to his wife, Kĩrora mũtumia wake. Excuse me, honey. Kĩmũria eh, hambe. Any revelation? Ene Ngai nĩ akũguũrĩirie kaũndũ. The woman said, Actually, Mũtumia akiuga na I'm ma. beginning to think. Say, no help is coming from here. Kĩona gũtirĩ He said, ũteithio ũroima kwĩ If the mũtumia. helper has failed, Angĩkorwo mũtumia To bring nĩ help. aremwo nĩ oh kũndeithia my rĩ, God, who will help me? Ngai nũ kũndeithia. Now, as he was in that perplexity, Hĩndĩ ĩyo arĩ kĩhinda-inĩ kĩu kĩritũ. and you know, I don't know whether you are in the perplexity of life, Ndiũĩ kana wĩ kĩũndũ-inĩ kĩritũ kĩa mũtũrĩre. where you have done everything, Harĩa wĩkĩte maũndũ You have prayed all mothe, prayers. ũhoete mahoya you have mothe, believed God so much, ũtũrĩte wĩtĩkĩtie Ngai you have mũno, purified and sanctified your life, wĩtheretie mũtũrĩre waku you have wothe, exercised all the faith you know, wĩkĩrĩte mawĩtĩkio mothe marĩa ũĩ, yet no things remain the way they are. maũndũ maikarĩte o ũguo. They are even going down, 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 down. Maũndũ marathiĩ o thĩ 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 thĩ. And now, when God came to Joshua, No Ngai nĩ okire kwĩ Joshua. are you getting me? I thought Ndĩreciria Joshua may also be thinking along with me. no korwo Joshua That eciragia when God ta came- niĩ atĩ ũrĩa Ngai okire God would have given him another rod, atĩ Ngai oka ekũmũhe mũkwanjũ his ta own ũcio rod. mũkwanjũ wake. Are you getting me? No, but God said to him, Ngai akĩmwĩra You see, I didn't want to read up to 7 and 8. ndigũtinda ngĩthoma mũhari wa because mũgwanja na wa I'm not kanana going, I won't be able to get there. ndikũhota gũkinya hau. God gave him the book of the law, the word of God. Ngai amũheire ibuku rĩa watho But kiugo kĩa Ngai. before verse 8, No mbere ya gĩcunjĩ there gĩa is kanana verse 5. nĩ harĩ na mũhari wa gatano And verse 5 na mũhari wa gatano is the critical verse. nĩ gĩcunjĩ kĩrĩa kĩa Take bata away mũno. verse 5, Thiĩ ũrore mũhari wa gatano verse 8, 7 and 8 mũhari wa mũgwanja na wa kanana will mean nothing. ũtarĩ na verse ta 5 ndũngĩhota Take away kuona verse 5, ũngĩeheria gĩcunjĩ gĩa the word gatano of God kiugo kĩa Ngai will mean nothing. gĩtigũkorwo na ũtaũku. Now, what did God tell him in verse 5? Ngai erire Joshua atĩa There's mũhari wa a gatano critical phrase in verse 5, gĩcunjĩ kĩu nĩ kĩa bata which I mũno want us to study. na nĩho ngwenda tũrũgame And I want to tũrore. take two examples if I have time. If I don't have time, I take one to buttress it. Nĩ nguoya mũhano ũmwe kana ĩrĩ ndona time nĩgetha njerethere. God said to him, Ngai amwĩrire atĩrĩ As I was o with ta ũrĩa Moses, ndarĩ na Musa so I am. Eh? Let's look at it. As I was with Moses, o ta ũrĩa ndarĩ na Musa so I will be with thee. ũguo noguo ngũkorwo ndĩ nawe. I will not fail thee, nor forsake thee. Ndigagũtiganĩria kana Now, ngũtigĩrĩre. listen. I was thinking that Ndĩreciragia God would have said to Joshua, atĩ Ngai angĩerire As I Joshua was with Moses, o ta ũrĩa ndarĩ na Musa so I am with you. ũguo noguo ndĩ nawe. When God came to Moses, Ngai oka kwĩ he Musa said, I am who I am. Do you remember? niĩ nĩ niĩ Now, ndũire. but by the time he came to Moses, Na ihinda rĩrĩa okire kwĩ the word Musa of God has not come forth. There's no scroll, there's no Bible. kiugo kĩa Ngai gĩtiandĩkĩtwo. Are you getting me? Now the Bible has come. Rĩu kiugo nĩ gĩũkĩte. He had what we call the Pentateuch. Nĩ The arĩ five na, books. na, na mabuku Of the Bible. matano ma kĩambĩrĩria. So God took away the rod Ngai akĩeheria mũkwanjũ because the era of his word has come. tondũ kiugo nĩ So, gĩoka. but for him to assess this, Na nĩgetha we akinyĩre kiugo God gĩkĩ needed to say something to him. Ngai nĩ abatarĩte kũmwĩra ũndũ. And if you get that revelation, Ũngĩgĩa na ũguũrio ũcio dependent on God in life, thĩinĩ wa mũtũrĩre waku wa kwĩhoka it Ngai will not be difficult to for you, Ti ũndũ ũgũkũritũhĩra. No matter what you're facing. Ona angĩkorwo ũragerera maũndũ Now, marĩkũ. why didn't God say to Joshua? Why didn't God say to Joshua, Nĩkĩ gĩatũmire Ngai ere Joshua, "As I was with Moses, o ta ũrĩa ndarĩ na so Musa, I am with you"? ũguo nĩguo ndĩ nawe But he ũmũthĩ. said, No oigire "As I atĩrĩrĩ, was with Moses, o ta ũrĩa ndarĩ na Musa, so I will be." nĩ ngũkorwo. What does he mean? Arenda kuga atĩa? Now listen. God is I am. Ngai nĩwe niĩ ndũire. But he becomes I am Na atuĩkaga niĩ ndũire to you kũrĩ we when you discover him. Rĩrĩa wamũmenya. But when you have not discovered him, No rĩrĩa ũtamũmenyete, he still will be I will be to you. Aikaraga atĩ nĩ ngakorwo kũrĩ we. Are you getting me? Now listen. Thikĩrĩria He haha. said, "As I was with Moses, O ta ũrĩa ndarĩ na Musa, so I will be." Ũguo nĩguo Now, ngakorwo nawe. what does God mean? Ngai aroiga atĩa? God said, Ngai akoiga, "As I made myself o ta ũrĩa niĩ available to Moses, ũrĩa ndetuĩkire wa kuoneka kwĩ Musa, I am making myself nĩguo ndĩratua available to you noguo ndĩrĩonekaga kũrĩ in we the same capacity, hinya-inĩ oro ũcio, in the same depth. Thĩinĩ wa ũriku oro ũcio. I, the Lord, Niĩ Mwathani, does not reduce. Ndinyihanyihaga. I does not increase. Ona ndiongererekaga. I am like an ocean without bounds." Niĩ ndirĩ mĩhaka. I don't know if you're getting me. Now, that's where the problem is. Hau nĩho thĩna ũrĩ. When you say dependent, Rĩrĩa woiga nĩ ũkwĩhoka Ngai, you cannot have dependent without a dependent. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩhoka ũtarĩ na mwĩhoki. Dependent means Kwĩhoka to lean. Gwĩtirania. Are you getting me? Without this, Hatarĩ na rũthingo, there's no leaning. Ndũngĩhota gwĩtirania. So when you talk about dependent, Rĩrĩa woiga nĩ the wĩhokete, first issue ũndũ wa mbere is discovering the leaning no pillar. kinya ũmenye nĩkĩ kĩu ũretirania When you nakĩo. have not discovered the leaning pillar, Rĩrĩa ũtarĩ ũramenya nĩkĩ ũretirania no nakĩo, matter how resolved you are, ona ũngĩkorwo ũtariĩ atĩa, you cannot depend. Ndũngĩhoka. Even when you try to depend, Ona rĩrĩa wageria you will kwĩhoka, scatter on the floor. No ũrĩgũaga. Do you follow me? Now, secondly, Ũndũ wa kerĩ, you can't depend on God ndũngĩhoka Ngai more than the depth of the capacity of the knowledge of God, the experiential knowledge of God you possess. Ndũngĩhoka Ngai gũkĩra What? ũriku na What? ũhoti na ũmenyo ũrĩa Listen. wĩnaguo wa Ngai. Listen carefully. I'm praying that Ndĩrahoya atĩrĩrĩ, something will happen in your life today. kũrĩ kaũndũ gegwĩkĩka Listen. mũtũrĩre-inĩ waku ũmũthĩ. You can't depend on God Ndũngĩhoka Ngai more than the God you have discovered. Gũkĩra Ngai ũrĩa ũĩ. You can't depend on God Ndũngĩhoka Ngai more than the depth gũkĩra ũriku of the experiential knowledge of God wa ũrĩa ũtwaranĩte na Ngai you possess. ũrĩa ũĩ. What brings faith? Kĩrĩa kĩrehaga wĩtĩkio, Wells of faith in you. Ithima cia What brings wĩtĩkio what thĩinĩ wells waku, of trust? Kĩrĩa kiumanaga na thĩinĩ waku, Confidence ũmĩrĩru to depend wa kwĩhoka is the depth, nĩ ũndũ ũmwe na the ũriku capacity, thĩinĩ wa ũkinyanĩru, the dimension mũrorere na muonere of the experiential knowledge of God wa ũrĩa ũtwaranĩte ũkamenyana you na Ngai possess. ũrĩa ũĩ. Can I say something to you? Ndĩmwĩre Do kaũndũ. you know that Nĩ ũĩ atĩ whereas you can borrow several things, atĩ no ũhoe kana you ũkombe cannot indo borrow the ingĩ, knowledge of God? ndũngĩhoya ũgĩ wa Ngai. The knowledge of God Ũgĩ wa Ngai is not transferable. Ũndũ ũcio Even when I, as tũheanagwo I'm speaking now, ona rĩu ngĩwaria, I'm crying that you will get it. No But for you- kũrĩra ndĩrarĩra ngĩe na for you ũmenyo to ũcio wa get Ngai it, nĩgetha na inyuĩ You mũgĩe naguo need the God, nĩ ũrabatara Ngai that I nĩgetha know, ũmenya nĩ ũrĩa njũĩ the God Ngai ũrĩa that njũĩ I'm speaking ũrĩa ndĩraria to reveal himself to you eguũrie kũrĩ we as a person. ta mũndũ. You don't follow me. Ndiũĩ kana twĩ hamwe. Eh? Eh? You see, there are some things in life Kũrĩ maũndũ thĩinĩ you wa cannot mũtũrĩre rent. You can rent a car. No ũkombore ngari. Eh? Eh? You can even rent wedding gown. Ona no ũkombore nguo ya ũhiki. You can rent a suit. Ona thuti no ũkombore. You cannot rent the knowledge of God. No ndũngĩkombora ũmenyo wa Ngai. Eh? It's what is the same thing I tell couples. Ũguo nĩguo njĩraga arĩa ndĩranyitithania. You can rent a house, No ũkombore nyũmba, but you cannot rent a home. no ndũngĩhota gũkombora mũciĩ. You can be married No ũkorwo ũhikanĩtie with children, na ciana, living in a house, mũgĩikaraga nyũmba, but you don't have a home no ndũrĩ na mũciĩ. because they don't rent homes. Tondũ tũtikomboraga mĩciĩ. Christian godly home, Mĩciĩ ya andũ a Ngai they don't rent it. matikomboraga. It is built. Nĩ gwakwo yakagwo. So when you don't build one, Waga gwaka ũmwe, you don't have one. ndũrĩ naguo. Are you getting me? Amen. So can I say this to you? Rekei njuge ũndũ ũyũ kũrĩ inyuĩ. Confidence in God. Ũmĩrĩru thĩinĩ wa Ngai. Dependence in God. Dependence Kwĩhoka Ngai is built nĩ gwakwo gwakagwo over the years. mĩaka-inĩ mĩingĩ. Do you know why your life is shaky? Nĩũĩ nĩkĩ gĩtũmaga mũtũrĩre waku ũinaine? Do you know why things, when things strike They Mathĩna shake you moka from the magakwenyenyia roots? kuma harĩa kĩhumo-inĩ. It's just simple. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. You're not standing Ndũrũngie on the rock. ihiga-inĩ rĩa koine. Eh? For you to stand on the rock, Nĩgetha ũrũgame ihiga-inĩ you rĩa koine, need to understand God. no mũhaka ũtaũke Ngai. Are you getting me? That's what I normally tell them. Ũguo nĩguo ndĩmeraga. When you don't have an under, Ũngĩkorwo ndũrĩ na mũthimamo, you cannot have a standing. ndũngĩhota kũrũgama. Understanding is providing God Ũtaũku as the under nĩ kũgĩa na on Ngai which you stand in harĩa life. ũrarũgama mũtũrĩre-inĩ. That is confidence Ũcio nĩguo ũmĩrĩru in God. thĩinĩ wa Ngai. Do you follow me? Nĩ tũratwarana. Now, before I take, oh my, what? What? My time is running as what? Amen. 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 Jesus Christ of Nazareth. I didn't know I've spoken for 30 minutes. That's fantastic. Now listen. Thikĩrĩria ũhoro ũyũ. My time is up almost. Now you listen. I will take one of the story. But before I do that, Itanoya rũgano rũmwe. please understand. Taũka ũũ, God doesn't change. Ngai ndacenjagia. He has never changed. Ndarĩ acenjia. Are you following me? Nĩ tũratwarana. You see, he does not deplete in power. Ndathiragĩrwo nĩ hinya. Eh? Neither does he hoard. He doesn't hoard his power. Na ndarĩ hĩndĩ ahithaga hinya wake. Are you getting me? Do you know why he doesn't hoard it? Nĩũĩ kĩrĩa gĩtũmaga age kũũhitha? He does not need it in heaven. Ndaraũbatara igũrũ. The Bible said, Thy word, O God, is settled where? In heaven. Heaven. Kiugo Is gĩaku settled. Ngai nĩ Is settled. gĩkinyanĩru, nĩ gĩkinyanĩru This igũrũ. is where there is battle. Gũkũ nĩkuo mbara irĩ. Eh? It's in your life and in my life that there is battle. Nĩ mũtũrĩre-inĩ waku na And wakwa God wants it tũrũaga to settle. mbara, na nĩkĩo arenda So he is tũhotane. ready to release his power. Na nĩkĩo aroiga nĩ ngũmũhe hinya But you wakwa. cannot access his power No ndũngĩkinyĩrĩra hinya when you ũcio have not accessed his person. angĩkorwo we mwenyewe ndũmũmenyete. So the beginning of the journey Ũguo kĩambĩrĩria kĩa of rũgendo, dependent on God rũgendo rwa kwĩhoka is Ngai the knowledge of God nĩ himself. kũgĩa na ũmenyo na ũtaũku wa Ngai. Let me give you a story. Ke ngũhe karũgano. I'm praying. I will tie it up in 15 minutes and I pray with you quickly. Yes, ndĩrũmũhe rũgano Now rũrũ look njoke hoe at na Job, inyuĩ. Job chapter 1. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu ĩmwe. Job chapter 1. Ayubu nĩ ĩmwe. Job 1. Ayubu ĩmwe. I will read it only in English. Kikuyu will just follow me because Yes. my time has finished. Ngũthoma na gĩthũngũ, tũtigũthoma na version ya You gĩkũyũ. know, this time they gave me now, I am sharing it with him. Yes, kahinda karĩa maheire ningĩ macoka makoya maragayana na niĩ ningĩ He gave- kahinda o karĩa maheire. He gave me time Ĩ ahe and he's mahinda. taking half of it. Yes, aroiga tũgoce mwathani na njĩra nene. Are you getting it? Yes. When we get to the office after the service, we settle. Are you getting me? Amen. He had to pay for what he's taking. Hallelujah. Amen. I love your pastor so much. Thank God bless you. you. Amen. Now look at Job Reke tũrore Ayubu in verse 1. thĩinĩ wa mũhari wa mbere. Now I would have read, I would read verse, I would have read verse 1, Ngũthoma mũhari wa mbere. but because of time I won't read it. I No will nĩ tell ũndũ you wa what mahinda. happened from verse 1. But I Ndigũthoma. want to read verse 5. Ngũthoma mũhari wa gatano. No, from verse 6. Okay? Reke Quickly. twambĩrĩrie ithathatũ. Now there was a day when the sons of God came to present themselves before the Lord. And Satan came also among them. And the Lord said unto Satan, Whence comest thou? And then Satan answered the Lord and said, From going to and fro in the earth, and from walking up and down in it. And the Lord said unto Satan, Hast thou considered my servant Job, that there is none like him in the earth, a perfect and upright man, one that feareth God and eschewed evil? Then Satan answered the Lord and said, Doth Job fear God for naught? Hast not thou made a hedge about him and about his house and about all that he had on every side, that thou hast blessed the work of his hands, and his substance is increased in the land? But put forth thy hand now and touch all that he had, and he will curse thee to thy face. And the Lord said unto Satan, Behold, all that he had is in thy power. Only upon himself put not forth thy hand. So Satan went forth from the presence of the Lord. And there was a day when his sons and his daughters were eating and drinking in their eldest brother's house. And there came a messenger unto Job and said, The oxen was plowing and the asses feeding beside them, and the Sabeans fell upon them and took them away. Yea, they have slain the servants with the edge of the sword. And I only am escaped alone to tell thee. While he was yet speaking, there came also another and said, The fire of God is falling from heaven, and had burned up the sheep and the servants and consumed them, and I only am escaped alone to tell thee. While he was yet speaking, there came also another and said, The Chaldeans came, made out 3 bands, and fell upon the camels, and have carried them away, yea, and slain the servants with the edge of the sword. And I only am escaped alone to tell thee. While he was yet speaking, there came also another and said, Thy sons and thy daughters were eating and drinking wine in their elder brother's house. And behold, there came a great wind from the wilderness, and smote the 4 corners of the house, and it fell upon the young men, and they are dead. And I only am escaped alone to tell thee. Then Job arose and rent his mantle and shaved his head and fell down upon the ground and worshipped and said, Naked came I out of my mother's womb, and naked shall I return thither. The Lord gave, and the Lord hath taken away. Blessed be the name of the Lord. In all this, Job sinned not, nor charged God foolishly. Amen. Amen. Please listen to me carefully. Thikĩrĩria wega rĩu. Now listen. Thikĩrĩria ũũ. Job Ayubu was the first righteous man that lived niwe mũndũ wa mbere ũrĩa mũthingu watũũraga on earth. Ũrĩa watũrĩte gũkũ. Job lived before Abraham. Ayubu arĩ mbere ya Iburahĩmu. Now, why do you need to know this? Ũrabatara kũmenya ũũ nĩkĩ? Job had no reference point on earth Atirĩ handũ Ayubu in his atwĩragwo time as harĩa far as serving akoragwo God. ta ũrĩa gũtungata Ngai gũtariĩ. Do you follow me? Do you follow me? Okay. Now, he was a righteous man. Arĩ mũndũ mũthingu. And one day, Satan came to God. Mũthenya ũmwe rĩ, And God said, ngoma agĩũka kwĩ Have you Ngai. considered my servant Job? Nake Ngai akĩmũria He's a nĩ fantastic ũrorete man. Ayubu. Nobody like him. Mũndũ ũcio nĩ mũndũ Now, mwega. Satan said to God, Nake Shaitani akĩra Ngai atĩrĩrĩ, Does Job fear God for nothing? nĩ ũreciria Ayubu agwĩtigĩrĩte nĩ ũndũ Now, wa o ũguo? Listen, Ta thikĩrĩria. the contest in the book of Job Ngucanio ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa between Ayubu God and Satan gatagatĩ ka Ngai na Shaitani is the contest nĩ ngucanio of dependence ya on God. kwĩhoka Ngai. Okay? Now, God said, Job loves me. Ngai akiuga Satan Ayubu nĩ said, anyendete. Apana, it's a lie. Ke mũcukani akiuga nĩ maheni. He loves you Akwendete because of what you give him. nĩ ũndũ wa indo iria ũmũhete. He does not love the creator. No ndendete mũmbi, He loves the creation. endete indo iria nyũmbe. Do you follow me? Dependence on God Kwĩhoka Ngai will be possible ĩhotekekaga only when you have come to love the creator, rĩrĩa wamenya mũmbi irrespective of what he gives. ona atarĩ na kĩndũ akũhete. So Satan said, No. Shaitani akiuga God ca. said, No. Ngai He akiuga loves ca. me. Nĩ Ngai Ayubu nĩ Even if I anyendete. don't give him anything, Ona ingĩaga kũmũhe he kĩndũ loves nĩ me. anyendete Satan Ayubu. said, No. Ngoma ĩkiuga He does not. ndakwendete. Okay. Take away all you gave him. Ngoma akiuga ndũkĩeherie He indo will iria no ũmũhete longer depend on you. ndegũkwĩhoka He will curse you. no egũkũruma. Did you follow it? Did you Tũratwarana. follow it? Now God said, Okay, go ahead. Ngai akiuga Now, okay do you know gĩthiĩ woe that indo. when Satan left, Nĩ ũkũmenya atĩ rĩrĩa Shaitani ehereire Ngai in one day, mũthenya ũmwe tu, not 1 month, ti mweri mũgima, he mũthenya ũmwe, cleared all that Job had, mũthenya ũmwe akĩnina ũtonga wothe including wa his Ayubu 10 children. kinya ciana ciake Are ikũmi. you getting me? Now, another thing is that Ũndũ wa kerĩ nĩ when he atĩrĩrĩ, was clearing them, rĩrĩa aninaga indo icio he painted a picture akĩonania kabica that it is not Satan atĩ ti ngoma clearing them. ũranina indo Who is ici, clearing them? nũ ũracinina? God. Akĩonania nĩ Ngai ũracinina. I don't know. Are you getting me? Nĩ tũratwarana. Now, in every case, Thĩinĩ wa ũndũ he will leave wothe one man. nĩ atigagia Why mũndũ, does he leave one man? atigagia mũndũ ũmwe To wake make sure that Job hears the news nĩgetha immediately. Ayubu amĩkwo sure nĩ Do you amenya. follow me? Now, he organized the vendors, those who brought the news, Akĩbanga andũ acio very marehaga well mũhahĩ to scatter kwagĩrĩire. Job's confidence. nĩgetha Ayubu age ũmĩrĩru kwĩ What Ngai. do I mean? Ndĩrenda kuga atĩa? You know, if you have 10 children Ũngĩkorwo na ciana ikũmi and you lose your properties, You lose your properties, no indo ciaku ithire, you lost your sheep, ng'ondu, you lost your cows. ng'ombe, If your children are still there, ciana korwo cirĩ o hau, what will you say? ũngiuga At atĩa? least At least, these ones are there. ici nĩ Now, ngũkĩgĩa na kĩndũ kĩngĩ. as they were giving him the story Rĩrĩa of what mama- he's losing, rĩrĩa mamũrehagĩra ng'ano cia kĩrĩa gĩothe kĩrathira, he was falling. agũaga ũguo. You know where he fell? Nĩũĩ Last. agũaga nĩkĩ? Where was he on? Arĩ kũ? His children. Arĩ na ciana He ciake. brought the children's calamity last. Oragire To ciana ensure ci cia that Job will mũico not survive. nĩgetha Ayubu athire biũ. But listen, No ta you see, thikĩrĩria. confidence in God Ũmĩrĩru thĩinĩ wa Ngai is not, I am confident in God. ti kaũndũ ga I atĩ am ndĩ confident mũmĩrĩru in thĩinĩ God. wa Ngai atĩ I am confident in para God. para para pa Are you- tio kama hizo hapana, Confident, chigi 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 chiga confident, chugu chugu chu confident, chu chu confident, chu oh, well, wa confident. wa o. It's not that one. Ti kĩndũ ta kĩu. You're not getting me. Ti kĩndũ ta Are you kĩu. getting me? Mnanipata? Because when you finish dancing and your child is sick, O hĩndĩ ĩyo right, na and mwana nĩ pastor mũrwaru. prayed, Na pastor nĩ ahoire. prayed, Nĩahoire. prayed, Nĩahoire. nothing. He said, go, carry, go to hospital. And you're in the hospital. Mũtwara thibitarĩ, e thibitarĩ. They're Rĩu. saying, ah, Rĩu thibitarĩ. The child is going. You say, "Father, please do not shame me." Ĩ, And then Ngai ndũkare ndũkanjonore. Mrs. Pastor came in. You say, "Ah," Mũtungatĩri nake nĩwe ũyũ. Even if God doesn't hear, you will hear your own. Ngai nĩ ekũigua ihoya rĩu akorwo That ndanaigua rĩakwa. she's a mother. She is a mother. And she carried your child Oke oe on kana her bosom. Agakuĩre gĩthũri-inĩ ahoe, "Hallelujah, Lord, come through, kuja, A kuja." mother in Israel is crying. And you're saying, "Aha, aha." Ngai nĩ ekũigua. And the child died on her breast. Na mwana akuĩre gĩthũri-inĩ oro What's kĩu. your reaction? Ũngĩigua atĩa? My dear, you'll be holding her. Say, "Yeah, leave me. Leave me. God has killed me. Yeah, my only child, eh." Nĩ akua, nĩ athira. Next Sunday, Mũthenya wa Sunday, you will not come to church. Ndũngĩũka ĩno kanitha, ĩno kanitha I am ndũngĩmĩũka. Confident in God. I am confident is in your home. Ũrainaga ũguo tondũ wĩna mwĩhoko. Pastor and his wife will come and whine you, whine, the way they are whining generator. Whine, whine you. Mũtungatĩri He na said, mũtumia "You wake megũka see, kũgeria God is great. kũhe hinya. God said affliction will not rise the second time." He said, "Ask God one question. Ũria Ngai Why kĩũria did he kĩmwe. take my child?" Ũkũmwĩra toria Ngai aroire mwana nĩkĩ. Why did he take my Aroire child? mwana nĩkĩ akorwo nĩ Ngai. He said, "When I come to church, church, Ũgoka kanitha rĩ? we are talking about Kanitha my ĩrĩkũ? church, you are talking about your church. God Ũraria ũhoro wa punish kanitha you. na mwana nĩ mũhurũku. God punish you." Yeah. Wicked pastors. Ĩ, atungatĩri matarĩ ete. The Bible said. Are you getting me? Ũra understand? Is it not true? Githĩ ti ũhoro wa ma? You see, the Bible said, Maandĩko moiga, then gĩkuũ, at the same time, o ihinda-inĩ oro Job rĩu, stood up Ayubu akĩrũgama and said, akiuga, "The Lord gave. Nĩ Mwathani waheanire, The Lord has taken away. Na nĩwe waiyĩra. Blessed be the name of the Lord." Rĩtwa rĩake rĩroga. He worshipped God. Akĩgatha Ngai. Eh? He said, in all these things, Akiuga maũndũ-inĩ maya he mothe, didn't deny God. ndakanire He Ngai. did not charge God. You know what I mean that charge God foolishly? He never charged God with wrong. Ndarĩ handũ arũgamanire na He Ngai atĩ didn't nĩ say, "God, ahĩtĩtie. you did me wrong." Nderire Ngai nĩ ũhĩtĩirie. Eh? Do you know what Job said? Nĩ ũĩ Ayubu ũrĩa oigire? He jolted me. And that's where I want to end. Haha nĩho In ngũrĩkĩrĩria. chapter 13, Thĩinĩ wa mũhari wa 13 wa Ayubu, mũrango wa 13, Ayubu 13. In Job chapter 13, Mũrango ũcio wa 13, verse 15. Mũhari wa 15. I will not read this one. I want one person to read it. So you don't say Eh, the Bible is different from mũtungatĩri your Bible. nĩwe ũgũthoma mũhari ũcio. Yes, are you there? Mũtikoigane niĩ ndakĩandĩka Anybody Bible yakwa. from the congregation, read for us. Job 13, 15, read it. Thĩinĩ wa Ayubu 13 mũhari wa 15, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ. Confidence in God. Read. Ũmĩrĩru thĩinĩ wa Ngai. Oh, you're reading. I'm now reading. Yeah, okay. Start reading. I was saying what you are saying. Yeah, okay. Thank you. Job 13 verse 15. Oh, Pastor Joseph. Though he slay me, yet will I trust in him. But I will maintain my own ways before him. Though he slay me, yet will I trust in him. Listen. But I will maintain my own ways before him. Listen. Thikĩrĩria. That is a man who has come to know God. Ũcio nĩ mũndũ You ũyaine see, na God Ngai. said, "With long life will I satisfy you." Ngai Am I nĩwe right? ugĩte atĩ na matukũ maingĩ nĩ ngakũhe. In the midst of his calamity, Gatagatĩ-inĩ ka Job mathĩna said, maya, Ayubu akiuga, "Even if God kills me, ona Ngai angĩnjũraga niĩ, I will still trust in him." Niĩ ngũikara o thĩinĩ wake. Not only trust, To kũmwĩhoka tu, I will still maintain my integrity. No ngũiga ũthingu. To gũikara tu, ona ũthingu nĩ ngũiga. I will still walk with him Na nowe ngũtwarana nake in righteousness, ũthingu-inĩ, in holiness, ũtheru-inĩ, in purity. In trusting him, Ngĩmwĩhokaga even if he slays me, ona you will angĩndemanga still see me in his sanctuary. niĩ arĩnyonaga o nyũmba ya Joyful. ndĩ mũkenu I will still sing as I used to sing. O ndĩrĩrikagĩra Do o you ũrĩa know why? ndanarikĩra. Nĩkĩ Because nĩ tondũ I don't love him because of what he gives. ndimũĩ nĩ ũndũ wa indo iria heaga I love him ndĩmũĩ because of him. nĩ ũndũ wa we Why do I love him because of him? Because I have come to know him. Ai, nĩ menyete ngai That ũyũ even if it is he is killing me, ona angĩkorwo nĩ aranjũraga it is the best for me. ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa He mwega kũrĩ loves me niĩ beyond boundaries. I anyendete makĩria ma have come mĩaka to yothe know him nĩ and ngũmũmenya to depend on na him ndĩmwĩhoke that he doesn't change. atĩ we ndacenjagia Whether we change, ithuĩ tũngĩcenjia temperature will change, ĩ ũrugarĩ nĩ ũcenjagia environment will change, rĩera narĩo nĩ things will rĩgarũrũkaga come and go. maũndũ nĩ mokaga na magathiĩ Children can even abandon me. ciana no cindige But I have a friend no nĩ ndĩ na I have a mũrata God. nĩ ndĩ na and I ngai have come to know him. na nĩ That ndĩmũmenyete even if I am dying, ona angĩkorwo nĩ gũkua I am ndĩrakua still in him. ndĩ thĩinĩ wake Because nĩ tondũ in him thĩinĩ wake I live. nĩ ndũraga In him thĩinĩ I wake move. nĩ thiangaga In him thĩinĩ I wake have my expression, my being. nĩ hotaga He gũkorwo is ndĩ my kuo source. nĩwe He thogiri is ciakwa my source. nĩwe He is kĩhumo my gĩakwa Ebenezer. nĩwe The kĩrĩkĩrĩro knowledge gĩakwa of God. ũmenyo wa It is ngai what makes you to trust in Him. The No. knowledge of God kũmenya is ngai what makes you to be confident in Him. ĩyo nĩwe ĩtũmaga mũndũ agĩe na ũmĩrĩru thĩinĩ wake If you don't know Him, ũngĩkorwo ndũmũĩ you can't depend on Him. ndũngĩmwĩhoka So what must I seek? Every ndĩrarĩ day. mũrwaru nĩkĩ That's why Paul said nĩkĩo paũlũ oigire that I may know you. atĩ nĩ ngũĩ So anytime you're shaking, hĩndĩ ĩrĩa yothe ũrainaina know that God doesn't shake. menyaga ngai waku ndainainaga Where you left Him, harĩa wamũtigire He's still waiting for you. hau there. noho agwetereire The only way to go njĩra tu ya is to gũthiĩ reconnect with Him. no kũmũcokerera But can I say this to you? reke njuge ũũ kũrĩ inyuĩ There is nothing gũtirĩ ũndũ worth depending on kĩrĩa wĩhokaga except God. tiga ngai But you can't depend on somebody you don't know. ndũngĩhoka mũndũ ũtoĩ Okay? And you know the problem. na thĩna nĩ rĩrĩ The God you know today, ngai ũrĩa ũyũ ũmũthĩ by tomorrow, gũgĩkinya rũciũ you need to know him further. ũrabatara kũmũmenya makĩria If you will keep depending on him. angĩkorwo nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũmwĩhoka Let's pray. rekei tũhoe Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. My one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. Do you think you need him? Tell him. Tell him. Tell him. Tell him. mwĩre mwĩre mwĩhoko waku kũrĩ we Tell him. mwĩre When Lazarus died, rĩrĩa lazaro akuire Martha said to him, martha oigire I atĩrĩrĩ know he will rise nĩ njũĩ nĩ akariũka at the resurrection. ihinda-inĩ rĩa Jesus iriũkĩro said, No, no jesu akiuga I ca am nĩ niĩ the resurrection and the life. nĩ niĩ kũriũka na I muoyo am present. nĩ niĩ rĩu ndĩ haha Tell him, Lord, kĩmwĩra mwathani please reveal yourself to me. wĩguũrie kũrĩ niĩ mwĩre mwathani wĩguũrie kũrĩ niĩ As I turn to the word of God, ngĩrora kiugo gĩaku that I may behold your face. nĩgetha nyone ũthiũ I waku want to know you, ndĩrenda gũkũmenya that I may depend on you. nĩgetha ngwĩhoke Money will fail, mbeca no ci- dollar will cithire, fail, ndora no ĩthire life will also fail. mũtũrĩre onaguo no But ũkorwo thou na art the thĩna fountain of life. no we nĩwe kĩhumo kĩa In muoyo your light, we will see light. thĩinĩ wa ũtheri waku nĩ nguona ũtheri Oh God, mwathani visit me. njerera Lord, I need you. Jehovah, you're all I want. You're all I ever needed. You're all I want. Help me know you are near. Round up your prayers. My dear brother, my dear sister, friends will go, Arata nĩ magathiĩ, but he will never go. Nowe ndagathiĩ. Even at death, Ona he's still there. gĩkuũ-inĩ arĩkoragwo hau nawe. He is the dependable God, We no ehokeke. The confident God. Nĩwe wa ũmĩrĩru wothe. Please talk to him. Amwarĩrie. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twagũtĩĩa nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku. Mwathani, o mũndũ o mũndũ, gweta maũndũ marĩa mothe wĩhokeire Ngai. Mwĩre Mwathani, maũndũ-inĩ maya matingĩtuĩka Ngai kũrĩ niĩ, ũguo mekĩke na mage gwĩkĩka, we ndũracenjia, nĩwe Ngai wakwa. Ndeithia gũkũmenya mũno ona ũkĩndathima. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tũrathimĩre wega waku Ngai. Reke tũkũmenye mũno nĩgetha tũkwĩhoke mũno Ngai, na nĩgetha ona mathĩna moka tũtigũtirika, na mega moka tũtikuma wega-inĩ waku. Mwathani, nĩ twamũkĩra kiugo gĩaku na nĩ twatĩa na twagoca rĩtwa rĩaku itheru. O tũkĩhoyaga, waya ũkorwo wĩ gũkũ na ndũrĩ wehoka Ngai ũcio na no wende kũmwĩhoka. Maybe you are there, you have not depended on God, na no wende kũneana mũtũrĩre waku kwĩ Mwathani. No wĩ hau, no wende kũhonokio nĩ Mwathani. Oya guoko gwaku na igũrũ in the mode of prayer, and we will pray with you and commit you to the God that is dependable. Are you there? Or you want to give your life to the Lord? Nĩgetha Mwathani akũhonokie na agũtũrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twagũkenera. Mwathani, we thank you even for your servant, Brother Harrison. Thank you for such a powerful, anointed word of the season. Mwathani, nĩ tũkũrabatarĩte kiugo kĩu. We pray for blessing over him, O God. Even the missions, the ministries that you have entrusted with him, O God, continue doing marvelous and continue using him to inspire disciples and many men and women, even for the kingdom, in the name of the Lord. From this altar, Lord, we speak blessing over his life, and thank you, God, for making him that vessel so precious to carry such message to us. Lord, we thank you and we bless him. In Jesus' name, we pray and we thank our God. Amen. Reke to appreciate Mwathani. Amen. Amen. Are we blessed? Then I think we can do better to our God. Let's appreciate our God. Hallelujah. Amen. And also now let us appreciate the man of God all the way from Balala, Nigeria. Thank you so much. Thank you so, so very much. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya hapo tumefika. Hau tukinyĩte nĩ Mwathani na no tũcokeirie Mwathani ngatho. Amen. Mwaigua atĩa? Kiugo kĩu kĩna hinya. Nĩ gĩgũcenjia mĩtũrĩre itũ. Na rĩu ũrĩa tũhana tiguo tũgakorwo rũciũ, tondũ Ngai nĩ egũtũgarũra. Amen. Nĩũĩ niĩ ndethima na Ayubu, ndoria atĩ tondũ ona hau ndirathomete wega atĩ ciana nĩcio ciarĩ cia mũico kũninwo. Ũguo we nĩonaga ariũ akwa nĩ mahikanĩtie no mahũre njeki, na airĩtu akwa nĩ ahiku, no rĩu ndagĩka ya mũico arabu nona mũbango wa ngoma atĩ o kĩndũ gĩathira he mũndũ wa gũkinyia ndeto, tondũ muoroto ti cithire, nĩwe ũraturithio, nĩwe target. Na ndiũĩ kana nĩwonaga andũ gũtiagaga mũndũ ũmwe wa gũgũkinyĩria mũhai, kana tiguo? Andũ maria na kũu gũtiagaga ũmwe, tondũ target ti ũguo maroiga nĩwe, nĩgetha makũng'aũre. Praise God. Gũtiagaga ũmwe wa gũkũhe cia gwaku, cia kanitha, cia biacara, cia ũrĩa maroiga, nĩgetha akweherie. Ndagĩka ya mũico hau ũrona wĩhokete nĩho ningĩ hakeherio rĩu. Rĩu ũgagĩtirania na kĩ? That's so powerful. And so Ngai nĩ atũteithie. Praise God. Atĩ mwĩhoko witũ ti thĩinĩ wa andũ kana indo, mwĩhoko witũ nĩ thĩinĩ wa Ngai. We will depend on the dependable God matukũ maitũ mothe. Praise God. Ti mothe mangĩ no kũrũgama, tondũ Ayubu githĩ tũtimũĩ ningĩ akĩgĩa ciana ingĩ na ng'ombe ingĩ na mbũri ingĩ, ĩni cikĩrĩ o kuo. But depending on God is so crucial. Rekei tũinũke na kiugo kĩu na tũgĩe na hinya ũcio thĩinĩ wa Ngai. Man of God, Brother Harrison, we are so blessed. May the Lord God bless you, and even as you fly back after your businesses that you are carrying out in East Africa, may the Lord bless you, and may the favor of God rest upon you. No mwende acoke. I'm asking them whether they need you another time. So can I put the question again? No mwende acoke oke o gũkũ? Eh, inasema ndio sana. So they are saying yes, that we need you over this place again and again. And since now we have served together with you the second time, there are many times that are coming. And the Lord will give us those chances. May the Lord bless you. Ĩ niĩ no mwende thiĩ Mbarara. Gũtirĩ mũndũ ũrenda thiĩ Ngai ba. All right, yeah? No tũthire nawe. All right. So yeah, my wife insists we must go together. But he came alone for 33 years. Okay, all right. Okay, bas. So we thank God. Na Ngai atũrathime. Thank you so much, the Church of Christ here. You are always patient and you are always hungry and thirsty for what the Lord has for us every Sunday. So I commend you. Mwathani amũrathime nĩ ũndũ wa gũkiragĩrĩria mũgeterera kiugo kĩa Ngai. Kwĩ makanitha thiĩte, tondũ nĩ ngoretwo ndĩ mũtungatĩri, andũ marĩagwo nĩ mathaa. Mũndũ arora thoguo onaga rũĩ ĩrĩa yothe nĩ yathira, andũ ũkarigwo mathiĩ kũ, na rũciũ nĩ ũgakora harĩa bara makĩgiana na borithi kana kũu kũngĩ makĩrũa mbara, na kwa Ngai mararĩ na ihenya mũno. But us, we have a culture of waiting upon God and committing that time to hear God. May the Lord bless you nĩ ũndũ wa gũkoragwo na ngoro cia kũnyotera na kũhũtĩra Ngai. Amen. Ihinda rĩu rĩa kũruta mĩhothi itũ nĩ rĩakinya. Being our last item, we want to give our offerings and our tithing, na nĩ ngwenda kũhoera tithes na nĩ ũndũ wa arĩa me online, namba ĩrĩa tũkũhũthĩra kana arĩa mbeca citũ ciĩ akaunti-inĩ, namba ĩrĩa tũngĩhũthĩra nĩ namba ĩtagwo paybill number 57116, 57116. Ya gwĩtia account, ũgwĩkĩra rĩtwa rĩaku kana wĩkĩre nĩ tithe kana nĩ thanksgiving kana nĩ first fruit, whatever you want to give, or you can put your name there, na Ngai nĩ egũkũrathima na nĩ cigũtũkinyĩra. Ũngĩkorwo no wende gũtwandĩkĩra check, namba ĩrĩa ũngĩhũthĩra ya gũtwandĩkĩra check, if you would want to do the check for this ministry, namba ya kũhũthĩra nĩ 0570 277 183 814, 0570 277 183 814. Na Ngai nĩ egũkũrathima na nĩ egũgwĩka wega. Nao arĩa mararuta pledges ciao nĩ ũndũ wa development, because tuko na shamba tunanunua, arĩa mangĩenda gũtũ support kana arĩa twĩ kanitha-inĩ tũraruta, namba ya kũ redeem pledge yaku, pay bill number for the development project is 247247. That is for the development project. If you are supporting the buying of the land for the church, the pay bill number is 247247 and the account is 472474, 472474. Ĩyo nĩyo account itũ ya development. But the other account for the offerings, the tithing and the general giving to the church, the pay bill number is 573116, na ya gwĩtia account ũgekĩra rĩtwa rĩaku kana ũgakĩandĩka nĩ irĩkũ ũraruta, na nĩ cigũtũkinyĩra na Ngai nĩ egũtũrathima. Amen. Na Mungu ni mwaminifu. So nĩ ngũria arĩa othe mararuta tithe ciao kana thanksgiving tũrũgame na igũrũ, kana first fruit, kana angĩkorwo ũratũmĩte over the week, tũhoe kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tunaweza simama, wale wanaotoa their fungu la kumi ama ulikuwa umetuma kitambo. Mungu awabariki na awajalie hata kwa uaminifu wenu. Let us pray. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, thengio nĩ ndungata ici na ngombo ici ciaku. Mwathani, mehokekete na makoya ikinya rĩa wĩtĩkio na matirakwĩhoka nĩ ũndũ wa indo iria ũmahete, no Mwathani nĩ maroya ikinya rĩa gũkorwo nĩ makũmenyete wega, tondũ ũhoro wa gũkinyanĩra na gwĩkindĩra nĩ gũkũmenya. Mwathani, amũkĩra igongona rĩao rĩa gĩcunjĩ gĩa ikũmi, amũkĩra Mwathani ngatho ciao, amũkĩra ũndũ mararuta indo ciao Ngai nĩ ũndũ waguo. Mwathani, wĩtĩkĩre kũmarathima. Ndahoya kĩrathimo kĩrĩa wĩranĩire gĩa gĩcunjĩ gĩa ikũmi thĩinĩ wa Maraki 3, atĩ nĩ ũkahingũra ndirica cia igũrũ nĩgetha ũturĩrie kĩrathimo, ũcoke ũkũme cianangi nĩgetha itikanathũkie thithino ya andũ aku. Ngai, aya magitĩre no marathimĩre kĩrĩa mathũkũmaga, na wega wa Ngai ũmaiganage. Rĩu Mwathani, ũromatongia mũno, ũrotũma mamenyekane kũrĩa matoĩo, na Mwathani mamenyekanage nĩ rĩtwa inene na nĩ ũndũ wa ngumo ya ũtonga na ũtonga wa kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Marũgamie ta Ayubu, matambũrĩkane nĩ bũrũri ũrĩa ũmarathimĩte. Ambararia project ciao, ambararia kambuni ciao, ambararia biashara ciao Ngai. Nake ũrĩa ũtarĩ hihi araruta rĩ igongona, ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũhingũrĩre njĩra ĩrĩa erirĩirie, no mũrathime na kĩrathimo kĩrĩa gĩtarĩ maithori. Nake ũrĩa wĩna ngatho ciamũkĩre Baba, no mwĩkĩre mũno nĩgetha tũrĩa kũgathaga. Mwathani, ithuothe twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ twakwĩra nĩ wega na nĩ thengio na nĩ twagũtĩĩa. Amũkĩra maruta ma andũ aya Ngai, na ndũkanareke mamenyane na thĩna, tondũ aya Ngai mara invest gwaku. Kĩmarathime rĩu no mahithe ũhitho-inĩ waku we mwene hinya. Thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twakũnengera indo citũ. Amen. Mwathani amũrathime na amwĩke wega. Nĩngwenda tũnyite mĩhothi itũ na moko maitũ, na tũtanamba kũhoera mĩhothi nĩ ngũria arĩa mara redeem their pledges ũmũthĩ, kana nĩ ũkoretwo ũgĩtũma mbia ciaku cia kũ redeem, no ũrũgame na igũrũ tũkũhoere kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tuko na wale ambao wanaendelea kukomboa ahadi yao towards the buying of the land. Kunao? Amen. Nĩ harĩ na mũndũ ũngĩ onake ũraruta pledge yake? Rekei tũhoe. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thengio nĩ ũndũ wa ndungata yaku ũrĩa Mwathani ũrathiĩ na mbere kũrĩkĩrĩria mwĩhĩtwa ũrĩa twehĩtire mbere yaku na tũgĩtĩkia atĩ nĩ ũgatũhe. Mwathani, tungatĩra ndungata yaku na ithuothe Ngai o ũrĩa twahoire. Mwathani, tũhingũrĩre mĩrango. Amwe aitũ no kũgirĩkana tũrathaithana thĩinĩ wa ngoro citũ. Baba, narĩ korwo nĩ ũgũtũhe nĩgetha mweri 3 Ngai tũgakorwo tũkinyanĩirie kĩrĩa tweranĩire nawe. Rathima ndungata ciaku Ngai, no tũhe Baba, no twĩhokere nĩ tũkwĩhokeka. Rĩu rathima ndungata yaku, no muongerere na wega waku ũmũigane. In Jesus name we pray. Amen. Amen. Mwathani arotũrathima. Rekei tũnyite mĩhothi itũ na moko maitũ, tũmĩhoere mbere ya Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ mĩhothi mĩamũkĩre Ngai. Andũ aku mararuta na wĩtĩkio na mararuta marute wĩra wa Ngai, maramĩrie mĩhaka Ngai. Baba, rathima biacara cia andũ aku, merirĩria mao na iroto ciao marotũra ihinge thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndũkareke twage Ngai. Economy nĩrerwo maũndũ maingĩ neyo nĩguo kũrĩ, no ithuĩ tũrĩ economy ya Ngai. Mwathani, tũhandaga na riũa na tũkagetha ta Isaka, na ithuĩ tũrĩ arathime maita 36 igana kwa igana na muoyo ũtagathira. Mwathani, nĩ ũratũhe. Rathima ngombo ici no makĩrĩrĩrie na wega waku. Thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Amen. Mwathani arotũrathima na Mwathani arotwĩka wega. Nĩ tũkũruta indo citũ na Mwathani egũtũrathima. Arĩa tuma na inyuĩ thĩinĩ wa online, Mwathani amũrathime na amwĩke wega, na nĩ tũgacemania na inyuĩ rũciũ kuma thaa 1:30 tũgĩthiĩ na rũgendo rwa mahoya ma thikũ ici 21. Twĩ thĩinĩ wa thikũ ya 10 rũciũ, noguo nĩ tũgacemania na inyuĩ thĩinĩ wa TikTok kuma thaa 1:30 kinya thaa 2:10, na kuma thaa 3 tũkorwo na inyuĩ thĩinĩ wa Facebook na thĩinĩ wa YouTube kinya thaa 4 every day for the rest of the week. May the Lord bless you na thank you nĩ ũndũ wa gũtwarana na inyuĩ na ithuĩ. Ngai amũrathime na amũkinyagĩrie wega wake. God bless you, Facebook and YouTube followers. Thank you so much.